Niĩ ona ingĩhurũka ũmũthĩ ũyũ, ndiũĩ ingĩigĩrĩrwo ũ. Ndiũĩ, na no korwo ingĩigĩrĩrwo kĩmũndũ ndĩrathũire mũno gũkũ. Kĩigĩrĩrwo igũrũ rĩakwa ũguo. Tondũ gũtirĩ mathĩna. Ta twambĩrĩrie na maandĩko. Ĩĩ nĩguo. Tondũ mũthĩ nĩ tũgũthoma maandĩko maingĩ mũno Saimo. Na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai ũmũthĩ tondũ ndĩrenda gũteithia bũrũri witũ. Nĩguo. Tondũ nĩ nyendete rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Na rĩrĩa andũ aya, andũ maandĩko maraiga thĩinĩ wa Hosea 4, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ĩĩ nĩguo. Ona nĩ mathiraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩguo. Tũthomere Koherethu 9 mũhari wa 2. Koherethu 9 mũhari wa Mũhari wa igĩrĩ. 2, nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai. Nĩguo. Tondũ mũthĩ Ngai nĩ egũtũrathima mũno haha. Amen. Na nĩ tũkũhera bũrũri witũ ũmũthĩ. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai andeithĩtie. Ĩĩ nĩguo. Koherethu 9 mũhari wa 2. Koherethu 9 mũhari wa 2. Ĩĩ. Koherethu 9. Ĩĩ, mũhari ũcio wa 2. Mũhari wa 2. Yes. Ĩĩ. Na tũkũrathimwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Haya, Koherethu 9 mũhari wa 2 kuga atĩrĩrĩ. Yes. Andũ othe marĩkagĩrĩria o ũndũ ũmwe. Andũ othe Saimo marĩkagĩrĩria ũndũ ũmwe. Nĩguo. Niĩ ngĩarĩria haha rĩ, niĩ ndirarĩrĩria atĩ ng'ania. Nĩguo. Tondũ mbara iria ciĩkuo na muorotano ũrĩa wĩkuo rĩ, nĩ ta kũrĩ andũ megatũra kao kega Nĩguo. na angĩ koru. Ithuĩ the Saimo, ndĩrenda kuga tũtũraga bũrũri ũmwe, Nĩguo. bũrũri ũrĩa ũrwaragwo, bũrũri ũrĩa ũkuagwo, Nĩguo. bũrũri ũrĩa ũnyotagwo, bũrũri ũrĩa ũthĩnagwo. Ithuothe Saimo twĩ kĩondo kĩmwe, Nĩguo. nĩtũkuĩte. Kana twĩ mbathi-inĩ ĩmwe. Nĩguo. Nĩkĩo maandĩko maraiga andũ othe marĩkagĩrĩria o ũndũ ũmwe. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na thank you mũno nĩ gũ-subscribe mĩtambo-inĩ ĩno kana platform-inĩ ĩno Ngai atũhete. Na nĩ ngwĩraga angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, ingĩra tu hau ũ-subscribe, na gũ-subscribe nĩ kũhihinya, hau kĩanda ũrona handĩkĩtwo subscribe. Hihinya hau, wahihinya ũcoke ũhihinye notification bell, nĩ ũgũkorwo ũ-subscribe-ĩte rĩu platform-inĩ ĩno. Wone nĩ heyandĩka subscribed. So karibu sana sana mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Apostle Shadrack Kahonoki, nĩ egũkorwo e hamwe na ithuĩ, akĩaranĩria na ithuĩ, agĩtũhe ndũmĩrĩri ya Ngai. Na tũtanagĩthiĩ mũno nĩ ngwĩraga atĩ nĩ wega ũkorwo ũkĩgũra tũ bundles nĩgetha tũtigagĩthirĩre gatagatĩ. Na nĩ ngũhete njĩra njega mũno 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 ya gũkorwo ũgĩ top up airtime kana ũgĩkĩra credit thimũ-inĩ yaku. Okorwo nĩ line ya Telcom, Airtel, line o yothe ona ya Safaricom ĩrĩa wĩnayo ĩrĩa ũrenda gũ top up, ũgũthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, tondũ ĩno ndĩrakũhe njĩra nĩ ya kũgũra credit na M-Pesa. Line-inĩ o yothe wĩnayo ya network oro yothe. Ũthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa, ũthiĩ kwa lipa na M-Pesa, ũhihinye paybill 193, 193, ũcoke uge okay, account wĩkĩre namba ĩrĩa ũrenda kũgũra credit, ũcoke wĩkĩre credit yaku ya thimũ, ũcoke wĩkĩre pin. Weka ũguo ũgũre tũ bundles nĩgetha rĩu tũthikĩrĩrie Apostle Shadrack Kahonoki. Karibu sana. Yes. Man of God. Thank you, thank you. Mtumishi. Yep, yep. Ũrĩ kwega? Niĩ ndĩ thawa. Nĩ warũngara mũno mũno mũno. Nĩ ndarũngario nĩ Ngai. Thuti ũcio nĩ woneka ti wa ciringi igĩrĩ. Gũkena mũno. Tondũ rĩu tiga nĩ baba rĩ. Nĩguo. Nĩ ingĩrĩ kũhoteka. Ũrĩa mũini wa rwĩmbo rĩire atĩrĩrĩ. Nĩguo. Atĩ ti kuga atĩ ndingĩthirĩte. Maya no moimĩrĩra matha. Haiya. Ĩĩ, brother. Maya no moimĩrĩra matha. Ti kwagĩrĩra. Ti kwagĩrĩra. Aca. Ĩndĩ kwĩra kwĩrĩ ndaheagwo nguo. Ĩĩ, nĩ biũ. Ndaihu, oversize. Oversize. Ĩĩ, nĩguo. Ciatumbũraga mũno. Rĩu, ũngĩhunjia. Ĩĩ, nĩguo. Ndarĩ o mũhonoku. No tondũ ihinda rĩu rĩtiakinyĩte rĩ. Nĩguo. Rĩu thaa ici ngakĩra Ngai nĩ wega. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ ndakwĩrire korwo gwĩ kĩndũ tũgũtũra haha twĩkaga. Ithuĩ my brother, nĩ gũtũra tũgocaga Ngai. Nĩguo. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ tiga nĩ mwathani. Tũngĩrĩ o kĩara-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Tũkĩrĩa gĩko. Ĩĩ, nĩ ma. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩraha nakĩo. Ona no wĩkĩre nguo ici cia goro, ũkorwo ndũraigua andũ mararigwo ndangari icio ũrogotete kũ. Citirĩ na riri Citirĩ na ona riri, kĩ. itirĩ na riri. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩguo kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Hagai, atĩ nĩ mũkehumbaga no mũkaga kũigua ũrugarĩ. Ai, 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 Ĩĩ, ai, nĩ ai. mũkarĩaga na mũtihũne. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ũrona mũndũ arĩaga no ũkarigwo atĩrĩ, kaĩ irio ici ithiaga. Oh, ti atĩ nĩ kũhũna gwa kũhũna. Ti kũhũna gwa kũhũna. Nĩ mũndũ akarĩa Ĩĩ, ta arathama. Atakĩrĩ na Ngai, maandĩko maraiga atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire njĩke ũguo? Tondũ na inyuĩ wĩra wakwa rĩ, na nyũmba yakwa mwamĩtigire ĩhana ta kĩgĩgĩ. Nĩguo. Mũtinjĩciragia. Gũtirĩ handũ mũndũ areciria ũhoro wa Ngai Zaimo. Nĩguo. Mũndũ areciria ũhoro wa ciana ciake, ngari yake, mũtumia wake, mũthuri wake, wĩra wake, Ngai nake akehera. Nĩguo nĩguo. Mwathani Ngai angĩkweherera Zaimo rĩ, Ĩĩ. nĩ ũkũrĩa na ndũhũne. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ biũ. Andũ marigagwo irio ithiaga kũ? Ũthiaga kũ mũndũ na nĩguo arĩire. Nĩguo arĩire. Agacoka akehumba Ĩĩ. na gũtirĩ ũngĩigua ũrugarĩ. Ageke- Ena gĩkuo kĩa goro Atĩ mũno. agĩkĩra gĩkuo kĩa goro karigũ rĩu nĩ nguo ingĩ Kĩhana ta aragĩte. gĩcurĩtio mũtĩ-inĩ. Mwathani we mwene agakĩagithia thayũ. Rĩu rĩ, Mũndũ agekĩra thuti ĩyo. ĩ thuti ĩhana ta ĩho mĩthĩ ũguo ũguo. Buo bundi wako. We ndũrona nginya mũndũ minister. Ĩĩ. Tũbica tũngĩ nyonaga ũguo nginya ma minister. Ũkorwo mũndũ nĩ minister. Ĩĩ. Na rĩu gĩthuti kĩrĩa ekĩrĩte nĩ kĩa goro. Ekĩrĩte thuti ya 100,000. No mwathani akĩgarũranĩtie agakĩinamania Gĩkahana kĩondo. agĩkahana kĩondo Ĩĩ. nginya andũ marumage bundi wake. Ĩĩ. No ti bundi wake, ti bundi wake wĩna thĩna. Makauga bundi agĩrĩirwo nĩ Ũyũ kũnyitwo. bundi abatiĩ kuohorerwo, kuohwo kana Ĩĩ. kũhingũrwo thitango. Ĩĩ. My brother, ti bundi wĩna thĩna, nĩ ngwatanĩro yake na Ngai ĩhana ta ĩtubĩte. Mwathani agakuma ũrugarĩ wekĩra na warĩa irio ũkaga kũhũra. Ũguo nĩ twagoca Ngai ũmũthĩ. Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere ithuĩ nĩ kuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Kĩndũ kĩa mbere tuoka haha nĩ kuga Bwana asifiwe. Amen. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. Tondũ maya no moimĩrĩra matha. Nĩguo. Tũngĩrĩ mbĩrĩra-inĩ brother. Rĩma Brother, ndakwĩra. niĩ ngĩrĩ Mũrang'a ngĩenja cioro na kũrĩa, Ĩĩ. ngĩenja thangari gũtiarĩ kwega. Nĩguo. No nĩ tondũ wa tha tu cia Ngai, Ngai agagĩtũiguĩra tha. Na Amen. nĩkĩo ũmũthĩ ndagĩũka Ĩĩ. nĩgetha ithuĩ twambe twarĩrĩrie Ngai. Nĩguo. My brother, reke tũtũre twaragĩrĩria Ngai. Nĩguo nĩguo. Nake Ngai nĩ arĩtwaragĩrĩria. Amen. Na kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, atũtuĩre cira tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩagũtuanĩra macira. Nĩguo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩagũikania ciara maitho. Ĩĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩakuoyanĩra mahiga andũ maikanĩrie. Nĩguo. No nĩ ndĩ na ndũmĩrĩri. Ĩĩ nĩguo. Tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũa. Ti ihinda rĩa kũrũa. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũa, my brother. Ĩĩ tondũ ndakwĩra mbara iria ciĩkuo ma. Reke- Woi. Ĩĩ. Reke ngũre ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kĩroho, Ĩĩ. mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kĩroho, my brother, Nĩguo. na andũ nĩ mekwenda mahingũrwo maitho maya mangĩ, Nĩguo. tiga maya Ma kĩroho. ma kĩroho, nĩgetha mũndũ amenye bamĩrĩ yake ĩrathiĩ atĩa. Nĩguo. Saimo wĩna maitho ma kĩroho nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Amen. Nĩ ũmenyaga bamĩrĩ yaku ĩrathiĩ atĩa, wĩra-inĩ waku kũrathiĩ atĩa, Nĩguo. bũrũri ũrathiĩ atĩa, tũkinyĩte ha. Ĩĩ nĩguo. Andũ arĩa mena maitho ma kĩroho rĩ, nĩ maramba kũmenya atĩ rĩrĩ ti ihinda Saimo rĩa kũrũa. Ĩĩ nĩguo. Rĩrĩ nĩ ihinda andũ mangĩikara thĩ Ĩĩ. moranie tũgwĩka atĩa. Nĩguo nĩguo. Saimo nĩ kũrĩ ihinda ona bamĩrĩ yanyu kũrĩa kwanyu, Ĩĩ. mbarĩ yanyu tondũ nĩ ndĩmĩũĩ, Ĩĩ. inyuothe ona kambũri na your sister, kwĩ hĩndĩ ĩngĩkinya mũcokanĩrĩre. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ ũroma Ĩĩ biũ. kambũri amwĩre tũcemanie ithuothe mũciĩ gĩcagi, Nĩguo. tũthiĩ ona kana tũrĩe kagũkũ kana tũnyue maĩ, Ĩĩ nĩguo. kana akorwo kwĩna kabũri tũngĩrĩa Tũthĩnje. tũthĩnje. Nĩguo. Tondũ nĩ muoneka maũndũ matirathiĩ kĩ, Matirathiĩ wega. matirathiĩ wega. Na gatagatĩ ga gũikara thĩ kũrĩa kwanyu rĩ, nĩ mũkuma mwĩna kĩhonia. Ĩĩ nĩguo. Na ithuĩ bũrũri witũ harĩa wakinya rĩ, Ĩĩ. ti ihinda rĩa kuoyanĩra Ĩĩ. mahiga. Okay. Thaa ici nũ ũtararĩra? Gũtirĩ. Nũ ũtaracaya? Ĩĩ ma. Saimo ngari yagwa rĩ, kĩrakĩũragwo aposto tu? Aca ndĩkũragwo apostle. Kekũraga mũnabii tu? Aca. Ngari yagwa rĩ, ĩroraga pastor, Ĩkoraga. ĩkoraga mũithĩramu, Ĩkoraga mũrogi. ĩkoraga na mũrogi, Ĩĩ. ĩkoraga mũnabii, ĩkoraga Nginya mũtongoria. mũtongoria, Nĩguo. ĩkoraga nginya athuri a kĩama. Nginya athuri a kĩama. Nginya athuri a kĩama. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũroiga atĩrĩ tuma mathiko ma mũhunjia ngari ĩyo ũguo ĩroragire rĩ, ĩroragwo anabii. Ĩragũire na ĩroragwo mũnabii. Ĩĩ, tũtũraga mathiko ma anabii. Ĩĩ. Tũtũraga mathiko ma andũ othe. Nĩguo. Na Simon rĩu andũ arĩa me mbĩrĩra-inĩ me mocarĩ, he kaũndũ ndĩrecirĩtie hĩndĩ ĩmwe ĩ. Ĩĩ. Simon nĩ ngũraga tũũndũ tũingĩ haha Nĩguo. nĩgetha mũthikĩrĩria wakwa amenye ũrĩa tũroiga ĩ. Gũtirĩ mocarĩ ya mũhunjia, Gũtirĩ. gũtirĩ mocarĩ ya mũini, Ndakwĩra. gũtirĩ mocarĩ ya kĩ, Ĩĩ. ya mwana, Nĩguo. gũtirĩ mocarĩ ya mũthĩni. Ĩĩ. Ona ũkoraga pastor aigĩrĩirwo igũrũ rĩa mũrebi makua. Ũyũ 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 na ndangĩraingĩrire kĩrabu pastor. Ndangĩraingĩria Ona kĩrabu. ndangĩrageithirie mũrebi. No ndangĩragethirie mũrebi. Ĩĩ. No harĩa arĩhurũkĩra, harĩa arĩhurũkĩra, maikio mocarĩ. Ndũĩ nĩ wega kwĩraga andũ ma. Saimo haha tũbatiĩ kũhingũra andũ maitho Nĩguo. nĩgetha o mũndũ akĩoya ihiga agĩkĩria ũngĩ, o mũndũ agĩũkĩrĩra brother yake. Nĩguo. Tondũ mbara ici ciĩ makanitha-inĩ, mbara ici ciĩ bũrũri-inĩ, Nĩguo. nginya atongoria rĩu, Ĩĩ. mbara ici ciĩ mĩciĩ-inĩ Saimo. Nĩguo. Brothers na sisters matirenda kuonana. Nĩguo. Koguo mbara ici tũkĩaria rĩ, gũtirĩ handũ citarĩ. Nĩguo. Na rĩu nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mocarĩ Ya ng'ania kana ya ng'ania. Ĩĩ nĩ ma. Gũtirĩ mocarĩ ya mbarĩ fulani. Nĩ ma. Atĩ nĩwona mocarĩ ĩrakirwo hau Thika Road. Ĩno ĩrakĩirwo mbarĩ ya ng'ania. Ĩĩ ndakwĩra. Ĩno ona thibitarĩ ĩrakirwo. Ĩrakĩirwo aini. Ndũ ĩrakĩirwo aini. Ĩĩ ĩyo nayo ĩrakĩirwo ahunjia. Ndũ thibitarĩ ĩyo ĩrakĩirwo ahunjia. Ĩno nayo rĩ. Nĩ ũrĩa maramarire. Nĩ ya ateti. Nĩ ũrĩa ahunjia makĩmaramarire rĩ. Ĩĩ. Nĩ mena mocarĩ yao. Yao kando. Yao kando. Ĩĩ. Mocarĩ nĩ mocarĩ. Ũguo ona twathi matu-inĩ gũtigakorwo na Gũtirĩ handũ na harĩa maũndũ ahunjia macio. magaikara. Gũtirĩ. Atĩ harĩa nĩ hahunjia. Nĩ ona ingĩhurũka ũmũthĩ ũyũ. Ĩĩ. Ndiũĩ ingĩigĩrĩrwo ũũ. Ĩĩ. Ndiũĩ na Ĩĩ. no korwo ingĩigĩrĩrwo kĩmũndũ ndĩrathũire mũno gũkũ. Kĩigĩrĩrwo igũrũ rĩakwa ũguo. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ mathĩna. Ta twambĩrĩrie na maandĩko. Ĩĩ nĩguo. Tondũ mũthĩ nĩ tũgũthoma maandĩko maingĩ mũno Saimo. Ĩĩ. Na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai ũmũthĩ tondũ ndĩrenda gũteithia bũrũri witũ. Nĩguo. Tondũ nĩ nyendete rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Na rĩrĩa andũ aya andũ maandĩko maraiga thĩinĩ wa Hosea 4 andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ĩĩ nĩguo. Ona nĩ mathiraga nĩ kwaga ũmenyo. Nĩguo. Tũthomere Koherethu 9 mũhari wa 2. Koherethu 9 mũhari Mũhari wa 2 nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai. Nĩguo. Tondũ mũthĩ Ngai nĩ egũtũrathima mũno haha. Amen. Na nĩ tũkũhera bũrũri witũ ũmũthĩ. Ĩĩ. Nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai andeithĩtie. Ĩĩ nĩguo. Koherethu 9 mũhari wa 2. Koherethu 9 mũhari wa 2. Ĩĩ. Koherethu 9 Ĩĩ mũhari ũcio wa 2. Mũhari wa 2. Yes. Ĩĩ. Na tũkũrathimwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Haya, Koherethu 9 mũhari wa 2 kuga atĩrĩrĩ. Yes. Andũ othe marĩkagĩrĩria o ũndũ ũmwe. Andũ othe Saimo marĩkagĩrĩria ũndũ ũmwe. Nĩguo. Niĩ ngĩarĩria haha rĩ, niĩ ndirarĩrĩria atĩ ng'ania. Nĩguo. Tondũ mbara iria ciĩkuo na muorotano ũrĩa wĩkuo rĩ, Ĩĩ. nĩ ta kũrĩ andũ megatũra kao kega Nĩguo. na angĩ koru. Ĩĩ. Ithuĩ the Saimo Ĩĩ. ndĩrenda kuga tũtũraga bũrũri ũmwe, Nĩguo. bũrũri ũrĩa ũrwaragwo, Ĩĩ. bũrũri ũrĩa ũkuagwo, Nĩguo. bũrũri ũrĩa ũnyotagwo, Ĩĩ. bũrũri ũrĩa ũthĩnagwo. Ithuothe Saimo twĩ kĩondo kĩmwe Ĩĩ, nĩ nĩguo. tũkuĩte kana twĩ mbathi-inĩ ĩmwe. Nĩguo. Nĩkĩo maandĩko maraiga andũ othe marĩkagĩrĩria O ũndũ ũmwe. Hallelujah. Nĩguo. Thiĩ na mbere. Atĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa andũ arĩa athingu na arĩa aganu. Ehe. Kĩa andũ arĩa ega na arĩa oru. One ningĩamba kũnyitĩrĩra hau ĩ. Tondũ he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, Haha rĩ, andũ arĩa aganu mũno, Ĩĩ. andũ arĩa athingu mũno. Nĩguo. Atĩ kĩrĩkĩro kĩa andũ arĩa aganu, Ĩĩ. acio marerwo nĩ aganu mũno, Nĩguo. kĩrĩkĩro kĩa andũ arĩa athingu Ĩhĩ. gĩthiraga o ũndũ ũmwe. Au. Gĩthiraga o ũndũ ũmwe brother. Nĩguo Nĩ nĩguo. harabatara rĩrĩ my brother. Ĩĩ. Tũkĩorota na tũgĩikanĩria ngundi, Ĩĩ. twambe tũmenye ithuothe rĩ, Ĩhĩ. tũgũthirĩrĩkĩra o ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Na githĩ ndwonire o ndĩ apostle na ndĩ mũnabii hĩndĩ ya COVID ngĩthiĩ ICU. Ĩĩ nĩguo o Yes. kũrĩa o kũrĩa andũ arĩa aganu O mathiaga. kũrĩa andũ othe nginya arebi ona ũũ, Ĩĩ. ĩyo wondi twarĩ ithuothe. Nĩguo. Na mũndũ arĩa makuaga makuaga ũndũ ũmwe. Gũtirĩ atĩ kuga mũtũrĩre ũyũ nĩ wa apostle, Nĩguo. mũtũrĩre ũyũ nĩ wa mũnabii, Ĩĩ. mũtũrĩre ũyũ nĩ wa karidei, Nĩguo. mũtũrĩre ithuothe tũrĩ ũndũ ũmwe my brother. Nĩguo Nĩguo nĩguo. ndĩrenda kuga. Ĩĩ. Hakauga atĩrĩrĩ. Ĩhĩ. Reke njokere hau Cokera hau Apostle. tũigue wega. Kĩrĩkĩro kĩa andũ arĩa athingu na Ehe. arĩa aganu, Amen. kĩa andũ arĩa ega na arĩa oru, kĩa andũ arĩa matethahagia na arĩa matethahĩtie na arĩa methahĩtie. Niĩ nĩ ngũmaka Ĩĩ. kĩa andũ arĩa methahagia Na arĩa matethahĩtie. na arĩa matethahĩtie. Ĩ? Kĩa andũ arĩa marutaga magongona na arĩa matarutaga Kĩa andũ arĩa gĩothe. marutaga magongona ona arĩa matarutaga. Gĩothe no kĩmwe. Nĩ kĩmwe. Na niĩ ona ngwenda kwenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ. Nĩguo, Nĩgetha nĩguo. ndaũkwo nĩ mwĩroreri wakwa ũmũthĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ mũtũrĩre wa mũruti wa magongona Nĩguo na nĩguo. mũtũrĩre ũtarĩ wa mũturi wa magongona. Nĩguo nĩguo. Gũtirĩ mũtũrĩre wa mũndũ mwĩhia Ĩĩ. kana mũtũrĩre wa mũndũ mwaganu. Ĩĩ nĩguo. Ndĩrenda kuga ũguo nĩ thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ. Ĩĩ. Tondũ Saimo thĩ ĩno tũratũra nĩ ĩrathingitha. Na rĩrĩa ndĩraragĩria nĩ roho wa Ngai rĩ, ndĩraigua roho wa Ngai andeithia atĩrĩrĩ, Nĩguo. ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kĩhonia ithuothe. Ĩĩ nĩguo. Ĩno nĩ nyũmba itũ na nĩ ya Gĩkũyũ. Nĩguo. Na Gĩkũyũ rĩ, tene oigaga irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Nĩ ũhoro wa ma? Ĩĩ very No true. oigaga ĩna komũ rĩ, Ĩĩ. ĩna koigo wa nyina, Ĩhĩ. ĩna kambũri, ĩna Saimo. Ĩĩ nĩguo. Gũtirĩ mũhaka. Nĩguo maandĩko marĩ nĩguo Mũgĩkũyũ oigaga. Ĩĩ nĩguo. Koguo rĩrĩa Mũgĩkũyũ witũ ũmwe arathira rĩ, Ĩĩ nĩguo. kana rĩrĩa mũndũ ũmwe witũ arakua rĩ, Ĩĩ ma. nĩ hathara ĩrongerereka. Ũmwe tu athira. Ũmwe tu athira kana ararĩ mwĩhia kana ararĩ mũthingu. Nĩguo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ũyũ nĩ ethahagia, ũyũ ndethahagia, nĩ ihinda rĩngĩkinya Saimo ithuothe. Na injiri ĩno no nyende andũ othe maigue ũrĩa Ngai aroiga. Nĩguo. Kana ũrĩa roho wa Ngai arera makanitha, my brother. Nĩguo. Tondũ mbara ĩrĩa ĩkuo thaa ici makanitha-inĩ ndũngĩmĩhota. Ĩ nĩguo. Mbara ĩrĩa ĩkuo na anabii ndũngĩmĩhota. Nĩguo. Mbara Nĩguo. ĩrĩa ĩkuo na brother na sisters Ĩ. makĩorotanaga, Ĩ. ng'ania itũ nĩ anyuire mũno, Nĩguo. ũcio ndageteithia, Ĩ. mwarĩ wa maitũ no kũhika akiumaga, Nĩguo. ĩyo nĩ ngoma nĩ ũranyita. Na rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ Nĩguo. twarĩkia kũrũa ũguo rĩ, maroho ma caitani rĩ, marĩa marĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩ, Nĩguo. matiraga kũruta wĩra. Ĩ nĩguo. Ndamathia rĩ, ĩrĩa yarũrũkirio thĩ kũguũrĩrio 12 rĩ, ũngĩthoma 7 ũcoke ũrũge ũthi 20 rĩ, Nĩguo. ĩroiga atĩ anake caitani arĩkia kũharũrũkio thĩ rĩ, igũrũ nĩ kũrĩra rĩarĩrire. Ĩ nĩguo. Koguo nĩ kuga e wĩra-inĩ 24/7. Na ndamathia ĩyo maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Ĩ nĩguo. tũtigũthoma mũno nĩ ũndũ wa time, atĩ yarĩkia kũgiana na mũtumia ũrĩa warĩ na kana rĩ, ũngĩthoma kũguũrĩrio 2 mwari wa 19 roiga atĩrĩrĩ, yarĩkia kũguũrĩrio 12, sorry, ti kũguũrĩrio 2, yarĩkia kũgiana na mũtumia ũrĩa warĩ na kana rĩ, yaremwo nĩwe ndamathi ĩyo Saimo rĩ, Nĩguo. yamũteng'eria, yaremwo nĩwe rĩ, yacokereire ciana ciake. Okay. Ciacokereire ciana ciake. Koguo caitani ageria kũgiana na mũtumia ũrĩa rĩ, aremwo nĩwe rĩ, athiĩte gwĩ ciana citũ. Ĩ nĩguo. Ciana citũ igatuĩka gay, igatuĩka lesbian. Nĩguo. Nĩ ũhoro wa ma. Very true. Tukambia kuga atĩrĩrĩ, ciana citũ nĩ ciaingĩrire gay, ciaingĩrire tũgĩka atĩa? Ciaingĩrire kanitha wĩkũ? Ciaingĩrire athuri mekũ a kĩama? Kĩu no kĩũria. Nĩguo. Ũguo nĩguo tũrabatara kũrania ũmũthĩ, Ĩ nĩguo. atĩ bũrũri witũ ũngĩgakinya haha rĩ, ruo rũrũ rũgĩkoneka rĩ, Nĩguo. tondũ Saimo thĩna ũrĩa wĩkuo, reke ngwĩre ũmũthĩ, Ĩ. na ndĩraria ũmũthĩ ta mũnabii wa Ngai, Nĩguo. mũndũ ũtũmĩtwo nĩ roho mũtheru wa Jehova rĩ, Nĩguo. atĩ mũruti wa magongona acokerere Ngai, Ĩ. mũndũ ũtarĩ mũruti wa magongona acokerere Ngai, Ĩ nĩguo. mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mũthingu kana ũtarĩ mũthingu acokerere Ngai. Nĩguo. Tondũ tugire ngari yagwa rĩ, accident iria ciĩkuo, ngari yagwa rĩ, Nĩguo. ndĩragwa kwa mbarĩ ya ng'ania. Ĩ nĩguo. Thĩna woka ndũroka kwa mbarĩ ya ng'ania. Very true. Saimo witũ gũtirĩ supermarket ya mapasta. Gũtirĩ. Saimo gũtirĩ thibitarĩ ya mapasta. Ĩ. Saimo gũtirĩ thukuru ya andũ arĩa athingu, Ĩ nĩguo. atĩ ũtware kana uge nĩ niĩ nyinaga. Nĩ hahingũrwo thukuru Ĩ, atĩ nĩ atĩ nĩ ya andũ arĩa nĩ niĩ athingu na ahoreri. Nĩ niĩ hũraga rwĩmbo rũrĩ na gwanga kĩ rwa karĩng'arĩng'a. Ĩ. Ũkwĩrwo ũigĩrĩre kĩrĩa ũraigĩrĩra, nĩ mbeca iraria thukuru, my brother. Ndakwĩra. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo gũtirĩ thukuru, thĩna waingĩra, nĩguo ndĩrenda kuga rĩ, waingĩra andũ othe, tondũ ndamathia nĩ harũrũkĩte. Nĩguo. Na gũtirĩ na chance tũraheo nĩ ahoi ngoma twambe tũkanĩrĩre. Ĩ nĩguo. Nĩkĩo ũrona ngari iragwa ũguo, nĩkĩo ũrona ikuũ ciyũrĩte ũguo, andũ aitũ maiyũrĩte ũguo ndungu me mocarĩ mekĩrĩtwo mbamba, tondũ mathiĩte na ikuũ ici ciĩtagwo premature death. Ĩ nĩguo. Tondũ Saimo gũtirĩ na time, mwena wa ngoma wĩ sawa. Wĩ sawa. Ngoma ndegwetera mwambe mũkanĩre hainĩ Saimo nĩ apostle Kahonoki ya kandũ handũ hatũke tũhunjie injiri, Ĩ. andũ mamenye ũrĩa Ngai arenda, na Nĩguo. tũmenye mwena wakwa ngoma no hĩ ũrahũra. Nĩguo. Andũ arĩa metagwo apinga Kristo, hĩndĩ ĩrĩa tũrokanĩra Saimo, matirakĩnyua njohi ĩrĩa ndũrũ. Au. Ĩrĩa cia mwana cia Makenete mũcinga. mũno. Ĩrĩa cia mũcinga. Ĩni. Njiguaga gĩtwo mũcinga. Mũcinga. Ĩrĩa cigario mũcinga. Nĩ ma-achieve kĩrĩa Njiguaga makwenda. mũcinga. Ĩ. Na tiguo kũrĩ Nĩguo. maikarĩte ũguo makinyĩte igũrũ, tondũ nĩ marona inyuĩ akristiano na andũ arĩa metuaga ahonoki, Nĩguo. na andũ arĩa moigaga nĩ a kanitha, mbara ĩrĩa mararumania. Ĩ nĩguo. Koguo nake ngoma agatake advantage kũiyũria accident bara, Nĩguo. atakĩrĩ mũndũ ũrĩmũria. Ĩ. Saimo caitani erirĩria mbathi ĩiyũrĩte andũ 50 ananguca, Ũyĩ. arĩgũkũmwo nũ? Hatirĩ aya aya Arĩkũmwo nũ? magĩũkanĩrĩire. Arĩkũmwo nũ? Ndangĩona Kana mũndũ wa tiguo kũrĩ? kũmũkũma. Tondũ Nĩguo. tũtirĩ na ihinda rĩa kwamba gũcokanĩrĩra, twambe tũranie atĩrĩrĩ, nĩ hatũtereire ikinya. Nĩguo. Niĩ Saimo ndarũgama ndoiga ũmũthĩ ta mũndũ wa Ngai, ithuothe tũrĩ ehia. Ĩ nĩguo. Na angĩkorwo maandĩko maraiga thĩinĩ wa Isaya, ũkai tũcire, Isaya 1, Nĩguo. Ngai nũ ũretia andũ macire? Ĩ ũkai Ngai nũ? tũcire. Ngai nũ? Nĩguo. My brother, ũrera andũ ya njũng'wa na ni njoe, Nĩguo. tondũ cira ũikaragĩrwo thĩ na njũng'wa. Ĩ nĩguo. Ngai agĩkorwo we mwenyewe araiga oya njũng'wa na niĩ nĩ ngoya, mũnjĩre mũkwenda atĩa ciana ciakwa? Ĩ nĩguo. Nĩ hamwatereire ikinya. Koguo nĩ harabatara Saimo witũ ũmũthĩ Nĩguo. andũ mangĩikara thĩ ta tũgũragĩria thimũ 11 mũhari wa 14. Andũ mangĩikara thimo 11 mweri wa 14 ũmũthĩ tũgũthoma maandĩko maingĩ. Nĩguo. Thimo 11 mweri wa 14 andũ mangĩikara thĩ Saimo witũ mambie kũrania atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Bũrũri ũyũ nĩ witũ. Roho ũyũ watũgayũkanirie ithuĩ Agĩkũyũ twĩkĩgayũkana rĩ, ũyũ araiga anga nĩ Mũyahudi, ũyũ ũngĩ akoiga nĩ Mũyunani, ũyũ ũngĩ akaiga nĩ wa kĩama kĩrĩkũ, ũngĩ akaiga nĩ wa ũndũire, ũyũ ũngĩ akaiga nĩ Mũkũrinũ, ũyũ ũngĩ akoiga nĩ batha, ũyũ ũngĩ akoiga nĩ ndikoni. Tũgwĩka atĩa? Na ndamathia rĩ nĩ teng'eretie ciana citũ, ndamathia nĩ teng'eretie bũrũri. Na ndũgeciria nĩ ratũhe time tĩ mwambe mũkanĩrĩre. Nĩ ndakwĩra ikarĩte thĩ gĩtheka tatũthomere. Atĩ inyuĩ ũkanĩrĩrai, niĩ ndikwamba kũmũũria. Niĩ ndikwamba kũmũraga. Nĩguo atĩ nayo ĩramenya inyuĩ ĩũkaga o harĩa muokanĩrĩra. Ndĩramuonera 18. Nĩguo. Thimo 11 mũhari wa 14. Bũrũri ũngĩaga ũtongoria mwega nĩ kũgũa ũgũaga. Bũrũri ũngĩaga atongoria, my brother, bũrũri ũngĩaga ũtongoria nĩguo no nginya thaa ici Saimo hagĩe na andũ megũtwĩra tũgwĩka atĩa. Nĩguo. Tondũ andũ othe nĩ kũrumana. Nĩguo. Saimo witũ, andũ othe nĩ kũrumana. Na nĩ njũĩ andũ nĩ mekũrũmwo nĩ kuonania understand. No kũngĩkinya ona arĩa maratũhe kĩrĩra rĩ, nĩguo handũ ha matũhe kĩrĩra mahorerete rĩ, Saimo kĩrĩra nĩ kĩega. Nĩguo. Ona kĩa ũndũire, ona kĩa mũikarĩre witũ nĩ kĩega. No nĩ nyonaga andũ aingĩ manatũhe ũhoro rĩ, nĩ gũkũma andũ, nĩ gũikĩria andũ ciugo, na andũ matiũĩ, my brother. Ũguo nĩ harabatara andũ mangĩũkĩra moe ithenya rĩrĩ, bũrũri witũ ũtanatuĩke kanga, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtanathira, my brother. Tũtige gũthikana mũno. Atĩ maandĩko maiga atĩa hau? Mauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũngĩaga ũtongoria mwega, bũrũri ũngĩaga ũtongoria mwega nĩ kũgũa ũgũaga. Nĩ kũgũa gũaga. No atarani aingĩ matũmaga kũgĩe na ũhotani kũna. Na bũrũri ũcio nĩ kũgũa gũaga tondũ Saimo gũtirĩ na atarani. Nĩguo. Gũtirĩ na andũ mangĩcokanĩrĩria rũrĩrĩ marwĩre atĩrĩrĩ, ti ihinda rĩa kuoyanĩra thimbũ, ti ihinda rĩa kuoyanĩra hiũ, nĩ ihinda rĩa kũrania atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Atĩ bũrũri ũcio no nginya kũgĩe na arutani marĩtũrutaga kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Saimo he bata ndoka haha rĩ, make sure kiugo gĩkĩ ndaria nĩ kĩahonokia andũ 50. Nĩguo. Andũ 50 merirĩre Ngai. Nĩguo. Ũcio ũngĩ nake angĩũka athiĩ kũrĩa kũngĩ, na athiĩ kũrĩa kũngĩ, andũ 50 nao merirĩre Ngai. Ndakwĩra. Koguo bũrũri ũngĩgĩa na andũ maraũruta kiugo kĩa Ngai, bũrũri ũcio nĩ kũrũgama ũrũgamaga. Tũngĩgĩa na andũ mangĩtũruta kiugo kĩa Ngai Saimo rĩ, tũtige ng'ano. Tondũ mũndũ wothe nĩ ta kwĩhũra gĩthũri. Niĩ nĩ niĩ mũiguaga. Gũtirĩ mũndũ ũtigarĩte, Jesũ no ũtigarĩte. My brother, ona nĩ ndi Apostle Kahonoki ndĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ. Gũtirĩ mũndũ mwagĩrĩru, gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Ithuothe nĩ tũke haha tũrute andũ ũhoro wa Ngai, kũrekanĩra na gũcokanĩrĩra. O ithuothe nĩgetha tũtongorio nĩ Ngai. Jeremiah 27, 29 verse 7. Tũhutĩrie ũmũthĩ nĩ ũgũthoma maandĩko. Ũmũthĩ nĩ ũgũthoma maandĩko. Amen. Jeremiah 29 verse 7. Jeremiah 29 verse 7. Iyo hau. Amen. Yep. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩroiga atĩa? Ningĩ rĩ, caragia ithayũ na ũgacĩru wa itũũra rĩu inene kũu. Caragia ithayũ. Gatũra kau mũhetwo nĩ Ngai ka rũrĩrĩ ga Gĩkũyũ rĩ. Caragia ithayũ kũu, my brother. Reke ngũre ũndũ ũmwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũcaria thayũ. Nĩguo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩhokana. Nĩguo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwendana Saimo. Saimo ũmũthĩ tũngĩhĩtania ngwethe, tũnyue cai, macio ti mahoya. Nĩguo. Macio ti mahoya. Very true. Nĩ ũhoro wa ma. Ingĩkwĩra ũkenang'ania, mũke mũrĩ andũ atatũ. Tũthiĩ harĩa mũkawa-inĩ njuge nĩ tũnyue gacoda. Saimo nĩkĩ tũranagia nawe? Ũũ nĩkĩ tũranagia nake? Nĩguo. Koguo ti mahoya tũkũhoya. Nĩguo. Ona ti kĩrĩma igũrũ tũgũthiĩ, nĩ thayũ tũkuona. Nĩguo. Na Saimo hĩndĩ ĩyo thayũ woneka ũnjĩre atĩrĩ, tũtitunge rwĩmbo. Nĩguo. O hau hau. Rĩngĩ tũtunge rwĩmbo rũhiti. Nĩguo. No ruoneka kũhĩtũkĩra thayũ ũrĩa ithuĩ twetha. Nĩkĩo maandĩko maiga atĩrĩ, inyuĩ mũtũraga gatũra kau rĩ, tageriai gũcaria thayũ ĩ. Tathiĩ na mbere. Tageriai gũcaria thayũ. Kĩrĩa rĩngĩ harauga atĩrĩrĩ. Ningĩ rĩ, caragiai thayũ na ũgacĩru wa itũũra rĩu inene kũu ndĩmũthamĩirie. Hoyagai Jehova nĩ ũndũ warĩo, tondũ rĩngĩgacĩra rĩ, ona inyuĩ no mũgacĩre. Hoyagai Ngai. Amen. Nĩguo. Saimo, bũrũri ũyũ ũngĩgacĩra, Ona ithuĩ no ona arĩa me tũkũgacĩra. diaspora Nĩguo. nĩmagacĩra. Ehe. Me Murang'a nĩ maigua andũ a Murang'a nĩ ega nĩ ahũnu. Nĩguo. Ona arĩa me diaspora rĩ, ta nĩ mahoyagĩre Kenya, ta nĩ mahoyagĩre kũu moimire Naikuru, ta nĩ mahoyagĩre Murang'a Saimo witũ. Nĩguo. Tondũ Murang'a kũngĩgĩa mbara rĩ, bũrũri wothe nĩ wagĩa thĩna. Ĩ nĩguo. Koguo nĩkĩo maandĩko maiga atĩrĩrĩ, Ĩ. gatũra kau mũhetwo nĩ Ngai rĩ, Nĩguo. kahoyagĩrei, Ĩ nĩguo. getagĩriei thayũ, tondũ kagacĩra Nĩguo. ona inyuĩ nĩ mũkũgacĩra. Amen. Saimo Mũgĩkũ oigĩte atĩrĩrĩ, Ĩ. ritho rĩarĩra Rĩragia iniũrũ. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩ Ta rĩu nĩguo. gwitũ nĩ Murang'a, Ĩ na nĩ ũiguaga ngiuga kaingĩ. nĩguo. No Murang'a rĩ, Murang'a rĩrĩa kwagĩa na mbara na kũu Moro rĩ, na Eldoret rĩ, itihutagia Murang'a mũno. Ĩ nĩguo. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩ. Itihutagia Murang'a mũno. Ona nĩ kũnene mũno. Ona gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, ona gũtirĩ kwagĩa. Nĩguo. Ona ti raithi. Ona ndirĩ ndaigua. Nĩ ũhoro waigua atĩ Murang'a atĩ kwĩna mbara cia ithurano. Aca. No nĩ tũiguaga na kũu Moro, Ĩ. andũ nĩ mahũrwo. Ĩ nĩguo. Nĩ tũiguaga na kũu kũndũ gwĩtagwo Eldoret, Nĩguo. andũ nĩ mahũrwo. Ĩ nĩguo. No kwĩna Gĩkũyũ gitũ. Saimo nĩ tũiguaga twĩna thĩna, Ĩ ona nĩguo. ithuĩ twĩ Murang'a. Ĩ nĩguo. Tũkaigua atĩrĩrĩ, bũrũri tiguo tũngĩenda. Ĩ Nĩ nĩma. tũraturwo mũno tũkaigua atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ aitũ Murang'a rĩ, Ĩ nĩ nĩguo. kũndũ gwĩtagwo Moro rĩ, Ĩ. nĩ kũhũrwo marahũrwo. Nĩguo. Agĩkũyũ aitũ Eldoret rĩ, nĩ kũhũrwo marahũrwo. Nĩguo. Ndonete hĩndĩ ĩmwe ona andũ mekĩrĩtwo rori. Ĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩni. Matĩmĩire kũ? Nĩ Naivasha kana nĩ nakũ? Ĩni na gũkũ Limuru Na kũndũ. gũkũ Limuru. Ĩni. Na moimĩte Murang'a, nĩ tondũ nĩ ũraigua ruo, ũkĩigua atĩ he mũndũ wanyu warengwo mũtwe. Ĩ mandakwa. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩkĩo maandĩko matwĩra ũguo atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ itũũra rĩu rĩ, Nĩguo. rĩngĩgĩa thayũ rĩ, Ĩ. ona inyuĩ No nĩ mũgũkena. mũgacĩre. Nĩma, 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 Saimo, ona ithuĩ nĩ tũgũkena hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ ũkũgĩa thayũ. Nĩguo. Naguo bũrũri ũyũ wa Gĩkũyũ ũkũgĩa thayũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Saimo, andũ matuĩke kĩndũ kĩmwe, Nĩguo. andũ makorwo marĩ ngoro ĩmwe, Ĩ nĩguo. tũtige mbara itagĩrĩire, Ĩ nĩguo. tondũ mathĩna marĩa marĩ bũrũri ũyũ, Ĩ. my brother, nĩ marenda andũ mangĩaria rwario ũmwe. Ĩ nĩguo. Tondũ twatinda tũkĩorotana, nĩ Saimo ũrekĩte ũũ, Nĩguo. nĩ Saimo ũrathiĩte ũũ. Roho wa Ngai akĩnjarĩria, arandeithirie kwĩna mũthiro. Ĩ. Nĩ wanyita? Nĩguo. Kwĩna mũthiro thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ. Okay. Na mũthiro ũrĩa wĩkuo rĩ, mũthiro ũcio no ithuĩ tũngĩũnina. Nĩguo. Nĩ harabatara Samueli Ĩ. nĩgetha athaithe Ngai, Nĩguo. nĩgetha ere Ngai mwathani Jehova erie mũthiro ũyũ. Ĩ nĩguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na maitho ũtarona bũrũri witũ ndũrĩ na thayũ, my brother. Nĩguo. Na niĩ kĩrĩa kĩratũma njarie ũguo rĩ, tondũ ndathikĩrĩria ndĩ thĩinĩ wa roho rĩ, Ĩ nĩguo. ndirĩ ndĩraigua andũ mangĩra andũ ũkai tũcoke he Ngai, Ĩ nĩguo. twambe tũrie Ngai nĩkĩ twĩkĩte. Nĩguo. Mwathani nĩ atĩa tũgwĩka. Niĩ ndĩraigua ũyũ akĩoya ihiga agaikia, Nĩguo. ũyũ ũngĩ akoiga nĩ ũyũ, Nĩguo. ũyũ ũngĩ akoiga nĩ mũbĩa, Ĩ. ũyũ ũngĩ akoiga nĩ mũkũrinũ, Nĩguo. ũyũ ũngĩ akoiga nĩ athuri a kĩama, Ĩ. ũyũ ũngĩ akoiga nĩ ũndũire. Saimo, maũndũ mau matingĩtũteithia. Ĩ nĩma. Nĩwona maũndũ mau ihinda rĩrĩ Kũ blame game ĩtagwo blame game. ndĩngĩtũteithia. Nĩguo. Kũrabatara o ithuothe tũthiĩ mbere ya Ngai, Ĩ. twĩre Jehova Ngai tũiguĩre tha. Nĩguo. Nĩ tondũ haha twakinya, tũguũrĩrie Samueli, Ĩ. tũguũrĩrie Samueli. Samueli. Samueli wa mbere 7, na Ngai nĩ egũtũrathima. Samueli wa mbere 7. Samueli. Wa mbere 7. Oh, nini tu. Amen. Samueli wa mbere 7 kwambĩrĩria 8 nginya Samueli wa hau mbere 10. 7 kwambĩrĩria 8 kuga atĩrĩrĩ. Amen. Makĩra Samueli atĩrĩ, Ehe. ndũgatige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ, Amen. nĩgetha atũhonokie kuma moko-inĩ ma Afilisti. Tareke ngwĩre kiugo kĩmwe, ndungata ya Ngai, Ĩ. mũndũ gwĩtwo Saimo. Nĩguo. Isiraeli nĩ maringwo mũno nĩ Afilisti, Ĩ. na mekũrĩa Misipa makĩrĩrĩra Ngai, magĩcoka he Ngai wao rĩ, magĩũkĩrĩrwo mũno nĩ Afilisti. Nĩguo. Na nĩ mambĩte kũninwo mũno na kũnyarirwo mũno. Ĩ. No nĩ mathiĩ he mũthĩnjĩri Ngai ũretwo Samueli. Nĩguo. Samueli nĩoya ithenya. Ĩ. Kĩaria kiugo kĩu rĩ, Samueli nĩoya ithenya rĩa kũhonokia Aisiraeli Nĩguo. moko-inĩ ma Afilisti. Ĩ nĩguo. Saimo, ngĩaria ũhoro ũyũ rĩ, andũ no mage gũtaũkwo ũrĩa ndĩrenda kuga. Nĩguo. No no nginya hekũgĩa athĩnjĩri mekuoya ithenya Nĩguo. gũtarĩ mbara. Okay. No nginya hekũgĩa athuri a Gĩkũyũ mekuoya ithenya hatarĩ kwĩringa gwĩtũgĩria. Nĩguo. Tweherie kiburi, tondũ kiburi nĩkĩo kĩratũma Ngai age gũka. Nĩguo. Tondũ niĩ ndĩ bishop, ndĩrenda gũtuĩka no niĩ Ĩ nĩguo. ndingĩnyiha. Okay. Niĩ ndĩ mũthuri wa rũrĩrĩ rĩ, ndĩrenda gũtuĩka no niĩ ndingĩnyiha. Ĩ. Ngariganĩrwo atĩrĩ, rũrĩrĩ rwitũ rwathira rĩ, nĩ rũciũ rwitũ rwathira. Ĩ nĩma. Saimo, tũtigũkorwo na rũciũ angĩkorwo mũthiro ũyũ ũrathiĩ ũguo thiĩte na mbere. Nĩguo. Rũciũ rwitũ no rũkorwo rwĩna thĩna mũno. Ĩ nĩguo. Koguo nĩkĩo maandĩko hau wathoma na nĩ ũkũnyitĩra hau ndĩrenda ũthome mũno rĩ, atĩ makinya hau makĩra Samueli, Ĩ. ndũkariganĩrwo Nĩguo. na ndũgatigithĩrie ndungata ya Ngai Samueli Mũthĩnjĩri Nĩguo. Gũtũthaithanĩrĩra harĩ Ngai. Ĩĩ. No nginya hangĩgĩa athĩnjĩri megũkĩra. Nĩguo. Toguo Ngai andeithia njũkĩre. Nĩguo. Saimo, no nginya hangĩgĩa athuri a Gĩkũyũ tondũ mekuo. Ĩĩ. Tondũ ndeto ĩno njugire ti ya mũndũ o ti ya mbarĩ fulani. Nĩguo. Ndeto ĩno njugire nĩ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ĩĩ, nĩguo, Na nĩguo. nĩkĩo njaririe ũhoro ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũnyita, Ĩhĩ. gũtirĩ mathiko ma Kamau kana ma Njeri, Nĩguo, gũtirĩ nĩguo. mathiko ma mwarimũ kana ma pasta. Nĩguo. Ngari yagwa, mathiko nĩ mathiko. Ĩĩ, nĩguo. Gũtirĩ mũrimũ wa kansa ũyũ atĩ nĩ wa famĩlĩ fulani. Ĩĩ, nĩguo, Atĩ nĩguo. mũrimũ ũyũ wa kansa nĩ wa nĩ wa andũ a Mũrang'a, mũrimũ ũyũ wa kansa nĩ wa andũ a Moro, Gũtirĩ. mũrimũ ũyũ wa kansa nĩ wa andũ a Nyĩrĩ. Nĩguo. Saimo witũ thaa ici nginya andũ arĩa moimĩte Kenya Nĩguo, nĩguo. magathiĩ diaspora kana magathiĩ ngabu, Nĩguo, nĩguo. ndĩna ma no kũrĩra mararĩra, Amen. tondũ ruo rwa rũrĩa rumĩte Kenya rũramakora magĩthiĩ na kũu, Ĩĩ, nĩguo. magakora no ruo rũmanyitĩte. No ũcio kũrũgama ithenya ta Samuel, Oi. my brother, no kweheria kiburi Nĩguo. gĩa kuga nĩ niĩ ngau anga gĩa kuga ciathire ciaikũrũkire, no gũka atige kũhũra arĩa angĩ. Nĩguo. Ere andũ mũtiũke kwĩ baba, twambĩrĩrie gũthaitha Ngai witũ. Tũthomere maandĩko macio na Ngai nĩ egũtũrathima, tũigue ndungata ya Ngai Samueli ũrĩa Ĩĩ, nĩguo. yekire. Nĩguo, nĩguo. Haleluya. Reke nyambĩrĩrie ho ngwambĩrĩria 8 nĩguo Ambĩrĩria hau na Ngai njũke nĩ egũtũrathima hau 8. Makĩra Samueli atĩrĩrĩ, Makĩra Samueli atĩa? Ndũgatige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ. Ndũgatigithĩrie kũrĩrĩra Ngai, mũthuri ũyũ wĩ Mũrang'a na Nyĩrĩ, nĩ ũndũ witũ. Nĩgetha atũhonokie kuma moko-inĩ ma Afilisti. Nĩgetha Ngai ũyũ aringwo nĩ tha atũhonokie kwĩ accident ici. Nake Samueli akĩoya kagondu kongaga na agĩkarutĩra Jehova igongona rĩa njino karĩ kagima oro Nake ũguo. Samueli aigua ũguo akĩoya kabũri kongaga. Haleluya. Nĩguo. Agĩthiĩ nako mbere ya Ngai, Nĩguo. agĩkaruta karĩ o kagima o ũguo. Simon, nĩkĩo ndoiga nĩ tũkũbatara athĩnjĩri Ngai tũngĩtĩĩa, onao marahũke na ithuĩ tũmatĩĩe, tondũ thaa icio na mũthĩnjĩri Ngai okĩra aruta igongona, ekwĩrwo nĩ wana na nĩ ũrimũ. Nĩ mbara Ĩĩ, ĩrĩa nĩma ĩkuo. nĩ mbara. Mbara ĩrĩa ĩkuo nĩ nditũ, my brother, na mbara ĩno kabengere ona ya thimbũ. Ĩno nĩ mbara ya kĩroho na nĩ nditũ. Ĩĩ, nĩguo. Atĩ Aisiraeli nĩ mehoka mũndũ ũretwo Samueli, mamwĩra tondũ tũrĩ atindĩke mũno nĩ Afilisti rĩ, tũrĩ atindĩke mũno nĩ kansa rĩ. India no gũtongia tũratongia India. Ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akiuga ndege ya gũtwara andũ India ĩkoragwo ĩiyũrĩte o mũthenya, my brother, nĩ ũndũ wa kansa, nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩngĩ anga ya ngoita, ĩngĩ anga ya kũimba magũrũ, mĩrimũ ĩtarĩ na njĩra. Thaa ici andũ arĩa tũrarĩria gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ndawa mũhuko, andũ aya ũrona. Atĩ thaa icio no ngĩigua wathiĩ thabarĩ India, mũndũ nĩ akũmenya ndũnathiĩ gũcera. Ndũnathiĩ gũcera. Wathiĩ gũthondekwo. Nĩkĩ? Na nĩ ithuĩ twĩna Ngai, na andũ arĩa nĩ gũkoragwo ona marabudu ng'ombe. No nginya tũmenye hena thĩna, nĩ twambe tũtige gũkanĩrĩra na ũrimũ. Ĩĩ, nĩguo. Andũ nĩ mambe matige ũbuthi, gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru. Ĩĩ, nĩguo. Ona ni ndĩraria haha ndirĩ mwega. Ona ũrĩa kwenda kwa ihiga rĩu aikie no aikie, tondũ ũkiuma haha no ihiga kutu. Ĩ ndĩramuonete kũna. Nĩ nginya rĩ, my brother? Ĩĩ, nĩguo. Nĩ nginya rĩ tũkamenya ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe? Nĩguo. My brother, andũ aya nĩ mehokera mũndũ ũretwo Samueli igongona. Nake mũndũ ũretwo Samueli oya kabũri ka mwĩrĩ ũmwe, akaruta karĩ kagima. Ta tũrĩkĩrie na Ngai nĩ gũtũra. Agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli. Agĩkaĩra Ngai nĩ ũndũ wa Isiraeli. Ehe, thimũ ndĩkĩhũrirwe. Thimũ No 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 ĩhũrwo tondũ ndĩkĩrĩ. yakũhũrwo, ndũkamake, my brother. Ĩĩ, we ũrahũra thimũ ndĩ mĩtambo-inĩ, ndakwĩra Ndarĩ na atĩrĩ. thĩna tondũ no ya gũkĩhũrwo. Agĩkaĩra Ngai, hau nĩho tũgũkinyĩte. Agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli. Nĩ ũndũ wa Nake Isiraeli. Jehova akĩmũcokeria ũhoro. Nake Ngai kwanza, Bwana asifiwe sana. Saimo, Ngai angĩkaĩrwo nĩ andũ me ngoro ĩmwe nĩ iguaga. Ngai araga kũigua nĩ gũkaĩrwo nĩ andũ mena mbara. Ĩĩ, nĩguo. Ngai araga kũigua nĩ gũkaĩrwo nĩ andũ mena ngarari. Andũ mena muku Ngai ndangĩmathikĩrĩria. Very true. Ngai ndangĩmaigua. Ĩĩ, nĩguo. Onacio marahũrana na maragiana rĩ, onao mathiĩ mbere ya Ngai matikaiguo. Saimo, mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ ariko. Ĩĩ, nĩguo. Nĩũranyita? Gũtirĩ mũhĩngwo na mũhĩngani, othe nĩ ariko. Nĩ ũranyita? Koguo nake Ngai akĩigua ihũa rĩa Samueli. Ngathiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩrĩa Samueli aarutaga igongona rĩa njino rĩ, Na rĩrĩa Samueli arutaga igongona rĩu rĩa njino, Afilisti magĩkuhĩrĩria nĩguo marũe na Isiraeli. Afilisti rĩu nĩ moka ũrĩa maramenyerete, my brother. Hangĩgĩa mũndũ wĩ ithenya-inĩ rĩ, nĩ ekweheria ũru ũyũ, ta ũrĩa ũru ũmenyerete. Saimo, ũru nĩ ũtũmenyerete mũno Kenya. Ikuũ nĩ itũmenyerete. Nĩ ndĩraria Gĩkũyũ. Ikuũ nĩ Ikuũ nĩ itũmenyerete, nĩ itũĩ. Ĩĩ nĩguo. Mĩrimũ nĩ ĩtũmenyerete mũno. Ĩndũ kwĩ maũndũ matũmenyagĩra. Ĩĩ nĩguo. Ona kwĩ ngoma imenyagĩra andũ. Ĩĩ. Atĩ testing, mic testing Ĩĩ. ya mũrimũ ĩtestagĩrwo Kenya. Ĩĩ, maũndũ. Testing ya njohi Kenya. Ĩĩ. Testing ya ikuũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩtestagwo nĩ Mũrimũ ngoma. wathondekwo. Mũrimũ wathondekwo wa Ũgũtesterwo COVID. Kenya. Ũgũtesterwo gũkũ. Ĩĩ. My brother, Nĩguo. tathikĩrĩria haha wega ũigue wega. Ĩĩ. Tathikĩrĩria haha ũigue wega atĩ o Israel Afilisti magĩũka ta ũrĩa mamenyerete. Nĩguo. Nĩkĩo ũtararĩkia hau. O ũrĩa mamenyerete. No, Afilisti magĩũka brother Ĩĩ. kũng'ethera Israeli Nĩguo. ta ũrĩa mamenyerete. Ta ũrĩa Tondũ mamenyerete. matiamenyaga atĩrĩrĩ, he igongona rĩrutĩtwo. Nĩguo, He nĩguo. igongona rĩrutĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Samueli. Ĩĩ nĩguo. Rĩu magĩũka meciragia atĩrĩrĩ, moka kũmemenda Israeli Nĩguo. o ta ũrĩa mamenyerete. Ĩĩ. Hangĩgĩa mũthĩnjĩri, Nĩguo. hagĩe mũndũ wa Ngai, Nĩguo. hagĩe mũthuri wa kĩama, Ĩĩ. hagĩe mũndũ ũngĩũkĩra Nĩguo. atũtware he Ngai, mĩrimũ yũke ta ũrĩa yamenyerete, Nĩguo. ikuũ ciũke ta ũrĩa ciamenyerete, Ĩĩ nĩguo. nĩ igũkora igongona, nĩ igũkora igongona. Very Thiĩ true. na mbere. No mũthenya ũcio Jehova akĩruruma na marurume manene mũno ma gũũkĩrĩra Afilisti na agĩtũma mamake mũno o nginya magĩtoorio mũno mbere ya andũ a Isiraeli. Nake Ngai nĩ aiguaga ndungata iria mathaithaga na mana ũthingu. Ĩĩ nĩguo. Na reke njĩre Saimo tanyitĩrĩra hau. Ĩĩ. Saimo gũtiagĩte matigari Ngai atigĩtie. Andũ nĩ matige kuona atĩ tondũ nĩ ũraiguire mũnabii na haha. Nĩguo. Anga nĩ ahũraga andũ, Ĩĩ. anga nĩ aikagia andũ moko kũ, Nĩguo. anga nĩ ekaga atumia atĩa, tũtuĩke atĩ gũtirĩ athĩnjĩri Ngai angĩhũthĩra. Ĩĩ. Kũrĩ ona matigari Jehova Ĩĩ, nĩma, Jehova. nĩma, nĩma, nĩma. Tondũ tũtingĩonia ngoma atĩ gĩtĩ gĩothe kĩa Ngai nĩ waikarĩire. Ngoma ndangĩheo chance ĩyo Ona rĩngĩ. ndagũtingĩthiĩ Nĩ ũhoro ũguo. wa ma. Nĩguo. Atĩ gũtuĩke atĩ gũtirĩ kamũnabii kangĩrĩra bũrũri wake. Nĩguo. Atĩ gũtuĩke gũtirĩ mũthĩnjĩri ona ũmwe. Ona Ngai we mwenyewe atangĩgĩtĩkĩra Saimo. Ndangĩtĩkĩra. Ĩni, Ĩĩ. gũkĩrĩ andũ atigĩtie ũguo matiramenya nĩ nakũ. Very true. Ona marageria gwĩka ũru makaremwo tondũ nĩ Ngai ũmatigĩtie. Nĩguo. Maandĩko maiga atĩrĩrĩ, atĩ nake rĩrĩa Ngai amũkĩrire igongona rĩa Samueli, Nĩguo. rĩrĩa igongona rĩetĩkĩrĩkire my brother, Ĩĩ, nĩguo. Jehova akĩrurumia marurumĩ manene mũno Ĩĩ, nĩguo. na agĩũkĩrĩra thũ cia Isiraeli Ĩĩ, nĩguo. igwĩtwo Afilisti. Ĩĩ, nĩguo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai Ĩĩ. na kũgĩa na mũndũ ũkũrũgama ithenya-inĩ, Ĩĩ, Ngai nĩguo. nĩ ekũrurumia marurumĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hangĩgĩa mũndũ ũkwarahũka, Ĩĩ. hangĩgĩa kanitha ũkwarahũka, Nĩguo. hangĩgĩa athuri a kĩama mekwarahũka, Nĩguo. niĩ niĩ ndukanagĩra andũ othe. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarabatara thaa ici Saimo. Very true. Saimo gũtirĩ mũndũ ũtarabatara. Ĩĩ. Na mũthiro ũcio warĩ mũritũ mũno, Nĩguo. ũcio wakorete Isiraeli, Ĩĩ. no nĩ tondũ wa gũthiĩ na hakagĩa mũndũ ũkũrũgama ithenya-inĩ, ta nĩ hagĩa mũndũ ũkũrũgama ithenya. Amen. Saimo hagĩa mũndũ ũkũrũgama ithenya. Nĩguo. Na mũndũ arũgama ithenya, hagĩa na mũthĩnjĩri Ĩĩ. kana mũndũ ũkũrũgama ithenya, Nĩguo. Ngai witũ nĩ ekuoneka. Amen. Mũndũ ũngĩrũgama ithenya rĩa andũ a diaspora, Ĩĩ nĩguo. mũndũ ũngĩrũgama ithenya rĩa andũ a Gulf, Amen. mũndũ ũngĩrũgama ithenya rĩa andũ a Murang'a na Meru na kũrĩa kũngĩ na Naikuru, Ĩĩ, nĩguo. oige nĩ ndoya ithenya rĩrĩ, Ĩĩ. thiĩ mbere ya Jehova. Nĩguo. Ngai nĩ aiguaga Simon na nĩ egũtwehereria mũthiro, Nĩguo, tondũ nĩguo. ũguo nĩguo Jehova Ngai aroiga. Ĩĩ. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na maandĩko. O macio. Ĩĩ, onakorwo ndũgũthiĩ na mbere na maandĩko macio rĩ, Ĩĩ. ndũtũthomere kĩ thĩinĩ wa Joshua mũgwanja. Joshua mũgwanja. Joshua mũgwanja. Joshua mũgwanja. Joshua mũgwanja. Joshua mũgwanja mũhari wa ithathatũ rĩ, Ĩĩ. ndũtũthomere na Ngai nĩ egũtũrathima mũno. Nĩ ngwendaga ũmũthĩ at least kwaria maandĩko maingĩ, Ĩĩ. nĩ tondũ ndũmĩrĩri ĩna maandĩko maingĩ nĩ ĩkinyaga wega. Mũhari wa ithathatũ. Ĩ Joshua mũgwanja mũhari wa ithathatũ. Ĩĩ. Amen. Nake Joshua agĩtambũranga nguo ciake, Nake Joshua agĩtambũranga nguo ciake, akĩĩgũithia thĩ, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova. Ta reke njokie andũ hanini tathikĩrĩria hau. Saimo witũ, Nĩguo. tũthomaga maandĩko manini ũndũ wa time, Ĩĩ. tũtingĩthoma Bibilia yothe. Ĩĩ nĩguo. Ciana cia Isiraeli rĩ, nĩ ciakinya handũ my brother, Ĩĩ nĩguo. ciahũrwo mũno ciathiĩ ita-inĩ, Ĩĩ. ciahũrwo mũno nĩ andũ metagwo a ai. Ai. Ĩni. Nĩguo nĩguo. Na reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe Simon, Ĩĩ nĩguo ti nĩguo. mũtugo wa Isiraeli kũhũrwo, Ĩĩ. ti mũtugo wa gũthiĩ mbara-inĩ maringaringwo. Nĩguo nĩguo. No rĩrĩa mathiĩ mbara-inĩ rĩ, Nĩguo. maringaringwo, Nĩguo nĩguo. mathira andũ 36,000 Ĩĩ. makorwo mathirĩte. Nĩguo nĩguo. Mũthiro rĩrĩa Ngai witũ angĩkorwo atarĩ ho Simon rĩ, Nĩguo nĩguo. no tũrekererio kĩmũthiro fulani, Ĩĩ nĩguo. no tũrekererio kũhotwo fulani. Ĩĩ nĩguo. Na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ ũmũthĩ, tũrarĩria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, Ĩĩ nĩguo. tũtirarĩria kanitha wa Katholiki, Ĩĩ nĩma. tũtirarĩria gwa Kũrinũ, Nĩguo nĩguo. tũtirarĩria kũrĩa Apostle Kahonoki athomaga. Nĩguo. Tũtirarĩrĩria, tũrarĩria mũndũ wothe wĩ thĩ ũratũigua. Very true. Tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo rĩ, ũhutĩtie andũ othe. Ĩ nĩguo. Marĩkia kũringwo mũno nĩ andũ a Ai rĩ, na moragwo andũ 36,000 rĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Joshua Nĩguo. akiuga ndegũkira. Ndegũkira. Narĩ korwo Saimo he mũndũ ũratũthikĩrĩria mũthĩnjĩri, narĩ korwo he mũndũ ũkuga ndigũkira. Ĩ nĩguo. Ah, ndigũkira. Ĩ. Narĩ korwo he mũndũ ũkwĩrorera habari, one ciana citũ ikĩkua na mbathi, one andũ aitũ magĩthikwo, Nĩguo. andũ marĩtwo raini ũguo ithandũkũ bamĩrĩ ng'ima, ta arĩa marathikirwo, my brother, Nĩguo. ihinda rĩtarĩ kũraya, athiũrie Ngai atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma tũmemende kĩo ũũ? Ĩ nĩguo. Andũ 36 already nĩ mathirĩte. Oh. Marĩkia gũthira rĩ, Joshua ndakirire. Nĩguo. Athire he Ngai. Ĩ, nĩguo. Ekire atĩ hau nĩho ngwendaga ũthome ithathatũ, Ĩ, nĩguo. nĩgetha mũthikĩrĩria amenye ũrĩa tũroiga. Nĩ twendaga mũtwĩroreri akamenya ũrĩa tũrenda kuga. Nĩguo. Tugire no nginya hangĩgĩa andũ mekũrũgama ithenya-inĩ, Ĩ. no nginya, my brother, na twaga ũguo, Nĩguo. mũthiro bado ndũgũthira. Nĩguo. Tũgũthiĩ na mbere na gũcaya. Ĩ. Ithathatũ ĩroiga atĩa? Joshua arĩkia Ĩyo kuona ithathatũ. ũguo rĩ, oigire atĩa? Reke ndĩmĩcokere. Mĩcokere tu, my brother. Nake Joshua agĩtembũranga nguo ciake, akĩgũithia thĩ, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Joshua Jehova. rĩrĩa onire ũguo agĩtambũranga nguo ciake. Agĩikara hau nginya hwaĩ-inĩ, nao athuri a Isiraeli magĩka o ta ũguo. Makĩnyitana na athuri. Ĩ. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Saimo, athĩnjĩri na athuri rĩ, matiũranagwo mũno. Okay. Ona athĩnjĩri na athuri a kĩama rĩ, Ĩ. matiũranĩtwo bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ. Nĩguo, nĩguo. Tondũ othe nĩ agũthathaiya Ngai, Ĩ. othe nĩ akũrutĩra Ngai witũ magongona. Ĩ nĩguo. Na Saimo, ngĩaria ũhoro ũyũ rĩ, ndirenda gũ challenge andũ. Nĩguo. Niĩ nĩ thũire kĩhunjio kĩu kĩhunjagio Ĩ. kĩa kworota andũ Nĩguo. na kĩa mbara, Ĩ. na njiguaga atĩ ndingĩthikĩrĩria kĩhunjio kĩu kĩrĩke. Nĩguo. Nĩ nyendaga ithuothe harĩa twakinya, ona Apostle Kahonoki, ona tugire mũruti wa igongona no tarĩ mũruti wa igongona, gũtirĩ na thibitarĩ yake, Nĩguo. gũtirĩ na mocarĩ yake, gũtirĩ na thukuru yake, ithuothe twĩ thĩna-inĩ. Nĩguo. Mũtu Saimo ũkĩgũra 1,000 kana 100 kana 2, Ona ona no niĩ gũkua. ngũinũka ona 1,000. Ĩ nĩguo. Kana tiguo kũrĩ? Nĩguo, Nĩ nĩguo. ũhoro wa ma. Nĩkĩo maandĩko maiga Joshua e mũthĩnjĩri Ngai na athuri. Nĩguo. Haleluya. Amen. Niĩ no nyende kuga ana ndirĩ mũndũ ndĩracharĩnjia atĩrĩrĩ, Ĩ. nĩ harĩa haroimĩra athĩnjĩri barabara mangĩruta igongona bara? Gũtirĩ. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩracharĩnji na Ĩ. ndirĩ mwega. Ĩ. Nĩ harĩa haroimĩra athuri a kĩama? Nĩ harĩa haroimĩra athuri a ũndũire? Gũtirĩ. Kana no kuga anga ciathire? Nĩ harĩa haroimĩra nĩ ũndũ wa ngĩ ici citũ? Ta rĩu Gũtirĩ. ndĩronire ngĩ ĩragathĩrĩrio nginya media-inĩ. Oye. Life, life. Ĩ mandakwĩra. Ndĩraiguire andũ makiuga niĩ ndĩ ngĩ, ĩno nĩ ĩno nĩ girlfriend yakwa, nĩ mũhiki wakwa. Ĩ. Rĩu maũndũ maya matirahithwo. Nĩguo. Ti marĩa marekagĩrwo na kũu chini ya maji. Na wamera rĩ, wamakorekti, ũkaigua andũ makiuga we nĩ ũramatuĩra cira. We ũramatuĩra We cira. nĩ ũrĩa wĩ mwega mũno we. Maandĩko thaa ici ũru ũru nĩguo ũracangirĩrwo. Saimo, kũrũ kũrĩ kĩndũ kĩracangirĩrwo nĩ Nĩ waganu. waganu. Nuona mũndũ mwaganu nginya etane harambĩ kana ronchini, Nĩguo. kana etane mathiko matarakĩonanwo, brother. Ndakwĩra. Waganu rĩ, akĩrĩ guo rĩu ũtambũrũkĩte. Mũcoke mũnjĩre mĩthiro mĩtino nĩ ĩgũthira? Ndĩngĩthira. Mũcoke mũnjĩre mĩrimũ ĩno nĩ ĩkũhonerwo Kenya? Oh, My yeah. brother, kĩũria gĩakwa no kĩmwe atĩrĩrĩ, Joshua na ciana cia Isiraeli nĩ ciathira mũthiro wa andũ 36,000. Ĩ. Athire akĩtembũranga nguo. Nĩguo. Kana nĩ wathoma atĩa? Nĩguo. Arĩkia gũtambũranga nguo rĩ, athuri onao rĩ, Nĩguo. a kĩama rĩ, Ĩ. athuri a rũrĩrĩ rwitũ rĩ, niĩ nĩ ndĩmatambũrĩte, Nĩguo. my brother. Ĩ nĩguo. Athuri aya wonaga no mahote kũruta igongona bũrũri witũ wa Kenya. Ĩ nĩguo. Athuri aya a kĩama, Ĩ nĩguo. korwo makorwo me ngoro ĩmwe, Simon, tiga ona rĩmwe nyonaga nĩ marũa. Na reke ngwĩre, korwo no meherie mwĩendo Ĩ nĩguo. na meherie kiburi, Ĩ. Simon, athuri nĩ maiguagwo nĩ Ngai. Ĩ nĩguo. Ona Ngai aikaranagia na athuri 24. Very true. Ngai we mwene, Ngai we mwene aikaranagia na athuri ba, brother. Ĩ nĩguo. Musa we mwenye erirwo nĩ Ngai amũre athuri 72 nĩgetha mamũtungataga na nĩgetha mamũnyitagĩrĩre. Ĩ nĩguo, nĩguo. Koguo handũ hena athuri nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Nĩguo. Koguo nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, na ndirĩ mũndũ ndĩra challenge. Ĩ. Niĩ ndirĩ mwega ũguo, na niĩ ndĩo mũhoi wa muoyo. Nĩguo. Nĩ harĩ haragĩa athuri mangĩruta igongona nĩ ũndũ wa ciana citũ itige gũtuĩka ngĩ? Gũtirĩ. Nĩ harĩ haragĩa athuri nĩ ũndũ wa airĩtu aitũ matige gũtuĩka lesbian? Gũtirĩ, gũtirĩ. Na he mũini oigĩte atĩrĩrĩ, atĩ rũru rwa njaũ rĩ, Rũngĩaga tũcaũ rĩ, nĩ kũhuka rũhukaga. Nĩguo. Saimo ndakwĩra Ĩĩ. na ndaria ta mũnabii Ĩĩ. kana mũthĩnjĩri Ngai, tũngĩaga ũũ ndĩraria, Nĩguo. tũtirĩ na rũciũ. Ĩĩ nĩguo. Tũtirĩ na rũciũ. Very true. Ciana nyingĩ ciĩ njera Mm. na gũtirĩ mũthuri ũrĩ- kana athĩnjĩri kana Nĩguo. mũndũ ũrĩa ũrarũgama keheri-inĩ athiĩ oe moko na igũrũ tuohorerwo ciana icio, tondũ imwe ciohetwo anga nĩ ndibairwo, anga imwe nĩ ingĩrenda nĩ gũtemti kũrĩpana. Nĩ maroho moru. Ta reke ngwĩre Saimo, Nĩguo. gũtuĩka gay ĩyo nĩ spirit ya ngoma. Ĩĩ nĩguo. Gũtuĩka lesbian ĩyo nĩ spirit ya ngoma. Nĩguo. Mũndũ kuoya kahiũ agatheca ũrĩa ũngĩ ĩyo nĩ spirit ya ngoma. Nĩguo. Kĩu nĩ kĩgongona kĩa ngoma. Mm. Ciana citũ kũnyitagwo ithiĩ njera na mĩaka 20 atĩ akoima kuo na mĩaka 60. Kĩu nĩ kĩgongona kĩa Kĩu nĩ ngoma. kĩgongona na Nĩguo. andũ makahũrwo nĩ akwega mũno, nĩ akundĩkwo. Nĩguo. Ta reke ngwĩre, mũini ainĩte atĩrĩrĩ na agĩcoka akĩhurũka wa sakiura atĩ nĩ kĩara kĩmwe kĩa rũrĩrĩ Mm. gĩathira. Nĩguo. Rĩrĩa aigĩte atĩ gĩcagi nĩ nengererio kane Ĩĩ. kũrĩa kũngĩ anga nĩ njĩkwo atĩa. Ĩĩ nĩguo. Akiuga angĩ ũcio nĩ mũrũ wa ng'ania warĩ o njirũngi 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 nĩ rithathi. Ĩĩ nĩ. Njirũngi nĩ rithathi. Ĩĩ. Atĩ rĩrĩa ndĩraigua atĩrĩrĩ nĩ anake marathwo Mũrang'a Nĩguo. kana tiguo, Ĩĩ nĩguo. rĩrĩa ndĩraigua nĩ anake marathwo Naikuru, kĩu nĩ kĩara kĩa rũrĩrĩ gĩathira. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu ciana iria cioragirwo hĩndĩ ĩrĩa tugĩte kwĩna mũngĩkĩrĩ, Mm. nĩ kũragirwo anake aingĩ mũno. Mũno, Kwarĩ mũno, 2000 mũno, na mũno. kĩndũ na 2000 kana 99 2003 na 2. 2003 hau 2000, ũguo, kuma ĩĩ. 99 Ĩĩ. na 2003. Kuma 2000 hau nĩ haciũha mũno. Ĩndũ acio nĩo mangĩrĩ athuri. Mm. Saimo rĩu acio Ĩĩ, nĩo mandakwĩra. mangĩrahikania, Ĩĩ. mangĩrĩ na mũndũ ciana cigana? Mangĩrahikania kana nĩ Rĩu mangĩhikanĩtie. acio nĩo mangĩrĩ na bũrũri. Rĩu niĩ kaĩ hĩndĩ ĩyo ndaiganaga atĩa? Nĩ rika rĩaku Saimo. Ona matiakĩrĩ anene kũngĩra. Andũ Acio acio- mangĩrĩ athuri Bas. mararũgama gũkũ mũkamahe kura. Exactly. Ĩĩ. Koguo nĩo mangĩrĩ ndagĩtarĩ, Nĩguo. nĩo mangĩrĩ kanjũra, Mm. nĩo mangĩrĩ rĩu arimũ, Nĩguo. nĩo mangĩrĩ matereba. Very No true. roho mũru andũ makĩaga gũtaũkwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gĩkĩ nĩ kĩgongona Nĩguo. gĩa gũtũninĩra rũrĩrĩ. Mm. Magĩka o ta ũrĩa thirikari ĩkaga. Ĩĩ nĩguo. Thirikari ndĩrĩ thĩna, Ĩĩ. yũĩ njirũngi. Nĩguo. Thirikari ndĩũĩ maroho. Ĩĩ. Atĩ ilikuwa ni maroho. Maroho Atĩ gani? ũthiĩ wĩre njanji ilikuwa ni maroho mbaya. Ati nilikuwa Maroho mbaya possessed. kũrĩ andũ arĩa mabatiĩ gũcugurikĩra na nĩ wathĩnjĩri na athuri a kĩama na andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai magĩitĩrĩrio Ati maguta. nilimrape juu ilikuwa ni roho mbaya. Nilimrape nĩ njanji akwĩraga umekataa mastaka ama umekubali. Nimekubali. Kũrega nĩ rũmande, Ĩĩ. gwĩtĩkĩra nĩ ingere karamu ũguo. Ĩĩ. Kwanja rora mwana ũrĩa ũrarĩpire na acoke akorwo kĩrũgamo gĩaku mĩaka 30 kana 40, ũhoro ũcio ũgathira ũguo. Mm. My brother, nĩkĩo Joshua atakire Nĩguo. rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwitũ, kana nĩ rũnyite mbũri, Mm. kana nĩ rũnyite ngũkũ, Nĩguo. kana nĩ rũtuĩke kĩama kĩrĩkũ, rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwitũ. Nĩguo Ici nĩ nĩguo. ciana citũ. Mm. Tũgwĩka atĩa brother? No nginya hangĩgĩa na Joshua Mm. na hagĩe na Samueli ũkweheria mũthiro. Nĩguo. Tondũ Samueli nĩ eheririe mũthiro, Joshua nake rĩ eka atĩa? Tondũ gwakuĩte andũ 36. Nĩguo. Tũrĩkĩrie haha, Mm. tũigue ũrĩa Ngai aroiga. Reke ndĩharĩkie. Haleluya. Amen. Amen. Mm. Akauga atĩrĩrĩ. Twĩ Joshua 7, ndiũĩ kana wathoma 6. Thomete 6. Mhm. Reke nyambie haha. Nao athuri a Isiraeli magĩka o ta ũguo, Na athuri magĩka oro ta ũguo, na makĩhurĩria rũkũngũ mĩtwe. Makĩhurĩria rũkũngũ mũtwe, morie Ngai atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kansa ĩno yatũma mũro ũyũ oima kũ? Nĩguo. Kansa no ĩthiĩ, my brother. Ĩĩ nĩguo. Niĩ ngwĩraga rĩrĩa ndarwarĩte, Mm. niĩ rĩ nĩ ndarwarĩte ngathiĩ ICU, ta nyitĩrĩra hau. Nĩ njũĩ ũguo. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ ICU, Ĩĩ. niĩ nĩ ndathiangaga ngahana ta nguire. Ĩĩ nĩ njũĩ Ĩndĩ ũguo. ũkũmenya rũgano Ĩĩ, rũu ni biũ. na he mũndũ ũkuona tarĩ story iria ndĩ isto nĩ story cia Java. Ĩĩ. Nĩ twĩna andũ mataretĩkia. Ĩĩ story za jaba. Icio Java. Ĩĩ. Ta reke ngwĩre, Mm. niĩ ndathiĩ kũrĩa ndatwaragwo nĩ ndathiaga o kĩndũ mathaa 2, Ehe. onakorwo ndiamenyaga nĩ mathaa 2 mathira. Ĩĩ nĩguo. No ndathiĩ kũu rĩ, niĩ nderirwo atĩrĩ nĩ maroho, Mm. niĩ mwene na ti kũrota. Nĩguo. Maroho makĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mm. nĩ ithuĩ twĩtagwo COVID na nĩ twakũnina. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũninanaga na COVID Ĩĩ. na cancer. Okay. Na cancer. Mm. Mĩrimũ ĩno wonaga ĩtarĩ kĩhonia nĩ ũndũ tondũ nĩ ndwari icio ti mĩrimũ, na macio makoragwo me magongona mabangirwo nĩ Freemason na makĩbangwo kwa ngoma matuĩke ruo na matuĩke thĩna mũtũrĩre-inĩ witũ, my brother. Nĩguo. Koguo ngĩmenya atĩrĩrĩ, o koguo COVID nĩ maroho Ĩĩ. ma kũnyarira andũ. Nĩguo. Koguo cancer nĩ maroho ma kũnyarira andũ. Koguo poverty, poverty ĩno ũrona ĩhinyĩrĩirie andũ ũguo, Thĩna. andũ mena thĩna brother, Ĩĩ. na bũrũri ũyũ wĩna poverty ũtarĩ wona brother. Kai. Thaa ici nginya andũ kũrehe mũtu metha igũrũ, reke ngwĩre, ona andũ amwe ndĩrarigwo marasurvive atĩa. Nĩguo. Andũ mahũragĩra thimũ makĩrĩraga brother. Ĩĩ nĩguo. Ũrothi rĩndiũ-inĩ, ũhunjie rĩndiũ-inĩ. Ici roko ũrohunjia rĩndiũ-inĩ tondũ nĩ ngĩhunjagia na rĩndiũ-inĩ. My brother, thimũ iria hũragĩrwo, nuthu yacio nĩ ya kũhoyo irio na ti kakara atĩ anga arenda gũgũtu arakwĩra life. Niĩ pastor ndoiga ngwĩre, ndĩ thikũ 2 na ciana ciakwa tũtarĩ twarĩa. Niĩ ona ndigagwo ngũmeka atĩa, no nginya ũikĩrie mũndũ ũcio igana. Ũrothi rĩndiũ-inĩ ũguo, hunjie rĩndiũ-inĩ, ũheane namba yaku ya thimũ. Ũigwo mwana wakwa nĩ arwarire, my sister, yani ũheagwo rũgano nginya ũkaigua no horirie thimũ nawe nĩ ũkũgũrũka, na nĩ gĩkũyũ, ndiraria gĩthũngũ. Tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo, nĩ harabatara Joshua, nĩ harabatara mũndũ ũngĩrũgama, nĩ harabatara atumia metagwo a Dibura, tondũ Dibura nĩ atũmire ita rĩũmĩrĩrie ona e mũtumia. Nĩ tũrabatara haha Tabitha. No rĩu thĩna nĩ kworotana, thĩna nĩ kworotana. Ĩ nĩ inyui mwekire, nũ ũtekĩte? My brother, rĩu nũ ũngĩ ũkaiga ndekĩte? Gũtirĩ. Nũ ũtarĩ waringa kariũko keho? Kuna. Nũ ũtarĩ warara nduma-inĩ gũgakĩa? Gũtirĩ. Wĩna kĩbandĩ? Nũ ũcio? Gũtirĩ. Nĩ ũrona mũthĩnjĩri ũkiuga hĩa nĩ arĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ warara handũ Ngai akamũhonokia. Very true. Brother, ona acio me njera, ti atĩ nĩ kwagana maganĩte mũno. Ona acio mena mĩrimũ na HIV, ti atĩ nĩ kwagana maganire mũno. No korwo mathire mũthenya ũmwe. Ona hoko he mũndũ tũthikĩrĩirie haha, tongĩ ndaiguire akiuga gũtirĩ mũrimũ angĩkorwo athimũ erwo gũtirĩ, erwo ndarĩ. Tondũ we aganĩte akagana akagana, no Ngai akamũgitĩra. Atĩ ona athiĩ athimwo, tathima rĩngĩ, athimirwo mau. Matatũ. Akĩrwo ndũrĩ, akiuga ici macini cianyu Ti njega. ciĩna thĩna. Aririkana ũrĩa hungurĩte. Tondũ nĩ aramenya no nginya akorwo ena guo. Nĩ aramenya. Ĩ, nĩguo. No tondũ Ngai akamũiguĩra tha tu. Na he mũndũ wathire gũtica rĩmwe tu Hau akĩinũka hau. naguo. Nĩ Ndakwĩra. ũhoro wa ma. Joshua meka atĩa na thĩnjĩri nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie, na Ngai nĩ egũtũrathima. Akauga atĩrĩrĩ hau kĩanda. Amen. 7 rĩu. 7. Nake Joshua akiuga atĩrĩ. Ũgũthomaga 6. Rĩu ndĩ 7. Rũga ũthiĩ 10 nĩ ũndũ wa time. 10. Nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ. Nake Jehova ona ũrĩa Joshua na athuri menyihĩtie nĩgetha maigue nĩkĩ. Tareke ngwĩre Saimo, ũmũthĩ Ngai nĩ ekwenda andũ mangĩmũria kĩũria: nĩkĩ dadi warakarĩra ciana citũ? Nĩkĩ Ngai watũrekereria cancer? Nĩkĩ watũrekereria ng'aragu? Ũguo nĩguo Joshua maroria Ngai na thĩnjĩri, nĩkĩ gĩatũma tũkinye haha? Ngai akĩra Joshua atĩa thĩinĩ wa Joshua 7:10? Eherwo atĩa Joshua? Akauga atĩrĩrĩ. He, nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ. Nake Joshua akĩra Jehova. Ũkĩra. Nake Jehova akĩra Joshua, sorry. Ũkwĩgũithia ũturumithĩtie ũthiũ waku thĩ nĩkĩ? Ũrethĩnia nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ ona gwĩthĩnia kwa Joshua mũno. Isiraeli nĩ mehĩtie, nĩ methũkĩtie. Isiraeli nĩ mehĩtie, nĩ methũkĩtie, nĩ mathũkĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndamathire marũmagĩrĩre. Amen. Nĩ moete indo imwe iria ciamũrĩtwo cia cia kũninwo. Cia kũninwo. Nĩ maiyĩte na makahenania ona magaciganĩria hamwe na indo ciao ene. Takinyia hau. Atĩ Joshua, tigai gwĩthĩnia rĩngĩ. ĩ nĩguo Saimo, andũ macoka hamwe, Ngai nĩ ekũmera ũrĩa megwĩka. ĩ nĩguo Saimo, andũ macoka he Ngai othe, Ngai nĩ ekũmera mũthiro ũyũ ũrĩa megwĩka naguo. ĩ nĩguo Ngai akĩra Joshua, tiga gwĩthĩnia rĩngĩ. Ũkĩra, ũtige gũtinda ũturumithĩtie mũtwe thĩ. Tondũ thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ nĩ Isiraeli mahĩtĩirie. Tondũ nĩ mathire Jeriko, makĩoya indo iria cia kũninwo, magĩkua indo itarĩ njega. nĩguo nĩguo Tũtikwenda kwaria mũno ũhoro ũcio, tondũ nĩho Akani aninĩirwo nĩ ũndũ wa kuoya indo itarĩ cia Ngai, indo iria merĩtwo manine, we agĩtigia. Saimo, kiugo gĩakwa no kĩmwe. Angĩkorwo no tũthiĩ he Ngai ũmũthĩ, Ĩ, nĩguo. Jehova nĩ ekwaria na nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ciana citũ ihinyĩrĩrĩke? Nĩguo. Nĩkĩ gĩatũma mathandũkũ mendio barabara? Nĩkĩ gĩatũma ndwari cingĩhe ũguo? Ngai nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, Saimo, nĩkĩ gĩatũma ngemi ithire, ĩ nĩguo nĩguo macakaya maingĩhe? Nĩkĩ gĩatũma kansa yambatĩre ũguo? Ĩ, ma. Nĩkĩ gĩatũma tũtongie andũ a India? ĩ nĩguo Ngai nĩ egũtwĩra. Ngai nĩ ekwaria oige atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma andũ aitũ ona mathiĩ gwetha bũrũri wa nanja marĩ ona thĩna. Aingĩ maracoka me mathandũkũ na aingĩ maracoka matarĩ ona kĩ. Amen. Ngai witũ nĩ egũtwĩra tondũ kũrĩ athuri megũkĩra rĩu, nĩ kũrĩ na nabii Ngai atigĩtie megũkĩra, nĩ kũrĩ na ahunjia Ngai atigĩtie megũkĩra, nĩ kũrĩ na atumia arĩa marĩragĩra Ngai makahiũgia kĩgongona na maithori. Saimo atumia mekuo tondũ mangĩrĩrĩra Ngai maihũgie kĩgongona na maithori. Mangiuma kwa atumia acio ũmũthĩ mangĩhota kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Jehova twagũthaitha nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ, Jehova twagũthaitha nĩ ũndũ wa ciana citũ, ndũkareke ithirĩrĩke nĩ tondũ wa rũciũ rwitũ, tondũ rũciũ rwitũ Saimo nĩ rũgũkorwo rwĩna thĩna. Angĩkorwo tũtikũrĩra Jehova Ngai, angĩkorwo tũtigũcokanĩrĩra, angĩkorwo tũtigũtuĩka kĩndũ kĩmwe, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũria mĩtino ĩno ĩroima kũ, ikuũ ici iroima kũ, thĩna ũyũ ũroima kũ. Tareke ngwĩre kaũndũ Saimo, thĩna witũ mũnene nĩ kworotana ona thĩinĩ wa family. Kamau nĩ enyure mũno, my sister ahikaga akiumaga, ndikenda kũmaigua, we Ngai akũhete kaũtheri tu. Saimo Ngai nĩ aheaga mũndũ ũmwe gotheri thĩinĩ wa mũciĩ, akamuoya akamũtwara diaspora kana akamũhonokia akamenyana na Ngai nĩgetha ahoyagĩre arĩa angĩ. No he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, gwitũ no niĩ mũhonoku, ici ũyũ ũngĩ nĩ thegethege, niĩ no niĩ ndahonokire. Nĩ ũkuona no ndaramenya atĩrĩ Saimo witũ Ngai amũhonoketie nĩgetha akahota kũhonokia rũrĩrĩ rwao. Na nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũgwĩtwo Esther thĩinĩ wa Esther 7, nĩ tondũ Esther rĩrĩa akinyire ihinda rĩa gũkorwo kwa mũthamaki ndeyambararirie. Saimo kairĩtu kau gatiyambararirie. Esther 7 na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, tũtigũthoma atĩ rĩrĩa mũthamaki amwendire mũno rĩ, na akĩona kairĩtu gaka nĩ kega rĩ, na agĩgathondekithĩria nginya iruga rĩ, na agĩta athamaki othe a mabũrũri make marĩa athaga rĩ, ũkai muone kairĩtu karĩa ndĩraheirwo rĩ. Maandĩko ma Ngai moiga atĩrĩrĩ, Esther hĩndĩ ĩyo mathiĩ iruga-inĩ rĩ, agĩkĩkorwo ndarakena. Saimo ta nĩ hagĩe mũndũ, ta nĩ hagĩe mũndũ, ta nĩ hagĩe mũtumia ũrathikĩrĩria ũkũgĩa ruo na famĩlĩ yao, ta nĩ hagĩe mũtumia ũrathikĩrĩria ũkũgĩa na ruo na hunjia, ona hunjia nĩ wega kũmahoyagĩra. Saimo nĩ wega kũhoyagĩra ini, nĩ wega kũhoyagĩra nabii, ĩ handũ ha kuoya kiugo ikie rĩ, ombea huyo mtu no korwo ihũa rĩaku ma no rĩmũrehe Ngai-inĩ, tiga kũmwanĩka, mũhũrĩre thimũ. Saimo nĩ tũheanaga namba ya thimũ. Kai mũndũ kũhũrĩra njũra Apostle Shadrach, nĩkĩ kĩratũmire woe kairĩtu kau? Mana nĩguo tũkũĩ ũhunjagia. Nĩkĩ kĩratũmire ũthiĩ kũu thaa 9? Nĩkĩ kĩratũmire ũringaringe kwa mũtumia wa ndigwa kana wa single mother thaa 7? Saimo no korwo nĩ maroho ndĩraikĩirio. Maranjerekeria gwa gacĩni. Maroho maranjĩra rĩu we, nĩwona gacĩni karĩa gaikaraga na harĩa baba ndogo. Maroho we tathiĩ kuo 7. Rĩu nako gacĩni ndakaringaringĩra gatina understand. No njoe ithenya rĩa kũhoera mũndũ ũyũ, no njoe ithenya rĩa kũhoera maina witũ njohi ĩno, no njoe ithenya rĩa kũhoera baba. He mũndũ ũranjĩria ndendaga kuona ithe. Mami, baba nyarirĩte mami, nĩ tũmwĩthambĩte ũũ, ndĩramwĩra reke ngwĩre, baba wanyu nĩwe wĩna kĩrathimo kĩnene. Nĩkĩ ekaga wĩra wake no njohi na atumia no hote gũthiĩ maru-inĩ Saimo na wĩre Ngai nĩ ndakania roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa baba, nĩ ndakania roho ũrĩa ũthamakaga gwitũ. Saimo tareke ngwĩre ũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo he mũndũ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩ, Ngai nake nĩ akũheaga hinya. Woya ithenya ũmũthĩ, Ngai nĩ egũkũhe hinya. Esteri oigire ndingĩra na ndingĩnyua, hau nĩho nyuma. Na akĩũrio nĩ mũthamaki atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ nuthu ya bũrũri ũrenda rĩ, niĩ ngũgĩkũnengere, niĩ ngũgĩkũne. Na akiuga niĩ ndingĩkena. Na akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩkena, niĩ ndingĩra na ndingĩnyua. Na korwo nĩ irĩtu a thikũ ici, angĩkĩrwo ndege, acoke ahaicio oige ndĩrenda gũthiĩ Dubai, acoke ahũre selfie, atũikĩrie kũrĩa Facebook, atwĩre nĩ hĩndĩ ya Dubai, na ti ũru. No Esther oigire atĩrĩrĩ, ndingĩrĩa na ndingĩnyua, andũ aitũ me thĩna-inĩ, andũ aitũ me hatĩka-inĩ. Na akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte harĩ we, na wone arĩ wega, reke niĩ ndũre muoyo na andũ aitũ matũre muoyo. Saimo he mũndũ warũgama ithenya. Saimo Esther rĩrĩa arũgama ithenya rĩa Ahudi, Ĩ nĩguo. Na Ayahudi nĩ mandĩkĩirwo marũa ma kũninwo. Ĩ ma. Nĩ Hamani. Ĩ. Nĩ Hamani thũ yao. Hamani thũ yao. Nĩ Hamani thũ yao. No nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũmwe tu. Ĩ nĩguo. Saimo, ti ihinda rĩa kuga nĩ mũthĩnjĩri, Nĩguo. ti ihinda rĩa kuga nĩ mũnabii, Nĩguo. ti ihinda rĩa kuga nĩ mũthuri wa kĩama. Ĩ nĩguo. Nĩ ihinda rĩa mũndũ ona e mũirĩtu Ĩ arũgame nĩguo. ithenya. Very Nĩ true. ihinda rĩa mũtumia ũratũthikĩrĩria arũgame ithenya. Nĩguo, tondũ nĩguo. Esta arĩ mũirĩtu, Ĩ nĩguo. no nĩ arũgamire ithenya Ĩ. rĩa Ayahudi, Nĩguo. na Ngai akĩmaiguĩra tha, na Ngai akĩmambararia, Nĩguo. na rũrĩrĩ rwa Ayahudi rũgĩtũgĩra. Amen. Hena ũndũ ndĩraiguithĩka ndĩ roho-inĩ, Saimo. Ĩ. Angĩkorwo he mũndũ hao kũrũgama ithenya-inĩ Ĩ nĩguo. rĩa bũrũri witũ wa Kenya, Ĩ nĩguo. Ngai nĩ egũtũhoneria bũrũri. Amen. Angĩkorwo he mũtumia ũkũrũgama ithenya rĩa andũ ao, Ngai nĩ ekũhonia andũ ao. Amen. Ah, ta reke ngwĩre, Saimo, ũndũ ũmwe. Nĩguo. Mũndũ wothe nĩ mũnabii. Ĩ. Saimo, wĩ mũnabii. Nĩguo. Ona niĩ ndĩ mũnabii. Nĩguo nĩguo. Ona mũndũ ũratũthikĩrĩria nĩ mũnabii. Nĩguo nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũtahetwo hinya wa kũratha na Amen. kũrathĩra Ĩ nĩguo. mũtũrĩre wake. Ĩ nĩma. He mũndũ wĩ haha ũrabatara, Ĩ. ũtarabatara maũndũ maingĩ, Nĩguo, nĩguo. arabatara erathĩre Nĩguo na nĩguo. arathĩre kwao. Amen. Okĩrere Ngai, Ĩ. nĩ ndarathĩra gwitũ, Nĩguo. nĩ ndarathĩra ciana ciakwa. Ĩ nĩguo, Ah, nĩguo. ũkĩrĩ mũnabii. Very true. He hĩndĩ ĩmwe Musa magianire na Firaũni. Ehe. Nĩũkũririkana rũgano rũu? Ĩ. Marĩkia kũgiana na Firaũni, Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, Ĩ nĩguo. tondũ nĩ ndona njamba ĩno kana mũrogi ũyũ ũgwĩtwo Firaũni Ĩ nĩguo. ena hinya mũno rĩ, Ĩ nĩguo. onawe ndagũtua Ngai. Onawe ndagũtua Onawe Ngai. ndagũtua Ngai. Nĩguo. Ũrĩa woiga gũgekwo. Nĩguo nĩguo. Saimo, Ngai witũ angĩona wĩna wendo Ĩ nĩguo. wa kũrũgama ithenya, he gĩcunjĩ akũheaga Ĩ nĩguo. kĩa hinya wake. Very true. Hallelujah. Ĩ nĩguo nĩguo. Saimo, he gĩcunjĩ Ngai heaga mũndũ gĩa kũhoera kwanyu. Nĩguo. He gĩcunjĩ Ngai egũkũhe Ĩ. gĩa kũrũgamia anabii. Nĩguo. Jeremia 9, Jeremia aroiga atĩrĩrĩ, Ĩhĩ. narĩ korwo mũtwe wakwa waiyũra maĩ, Nĩguo. namo maitho makwa matuĩke gĩthima, ndĩrage o mũthenya nginya rũcinĩ, nĩgetha Ngai anjigue arũgamie mwarĩ wakwa. Nĩguo. Narĩ korwo he mũndũ, Saimo, thaa ici ũngĩhoya, Nĩguo. narĩ korwo he mũndũ ũgũkĩra ũhoe kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩno, Nĩguo. narĩ korwo he mũndũ ũkuga mami ndegũkua, Nĩguo. baba ndegũkua, Ĩ nĩguo. narĩ korwo he mũndũ ũkuga anabii nĩ mekũrũgama, Amen. tondũ bũrũri ũyũ, Saimo, ndwagĩte anabii. Nĩguo. Onacio mageragia makagwa, Ngai no amarũgame. Amen. Bũrũri ũyũ ndwagĩte athĩnjĩri, my brother. Amen. Bũrũri ũyũ ndwagĩte. Nĩguo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ndikaruta igongona. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ndigathiĩ kanitha. Nĩguo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga tũrĩ Saimo, tũtingĩtinda tũkĩona o maũru. Ĩ nĩguo. Ona Ngai ndatindagĩrĩra maũru. Nĩguo. Atĩ o twokĩra mũnabii arekire, twokĩra ndikaruta igongona. Nĩguo. Reke tuge ithuothe nĩ twĩhĩtie. Ĩ nĩguo. Mũini arainire Ngai nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie, ona tũgakĩmaramara. Ĩ nĩma. Danieli 9, mũhari wa 4 wa 2, ngĩthiĩ kũrĩkia na tũtikũmĩthoma. Ĩ. Danieli 9, mũhari wa 2 nginya 5. Danieli rĩrĩa onire thĩna nĩ wakora Isiraeli Nĩguo. wa mĩaka 70, ndetire kamĩtĩ, Nĩguo. ndetire andũ, athire mbere yake, Nĩguo. na athire agĩturia maru na akĩhurĩria mũhu, Saimo witũ, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie, ona tũgakĩmaramara. Nĩguo. We mũthingu rĩ, thikĩrĩria tũgĩkumbũrĩra mahĩtia. Ĩ nĩguo. Saimo oire mũtharaba wa andũ akĩigĩrĩra mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, akĩehera nĩ ũndũ wao. Ĩ nĩguo. Nũ ũcio ũngĩrũgama ithenya? Nĩguo Ngai aroria. Ĩ ma. Kiugo gĩakwa ũmũthĩ, Ĩ nĩguo. nĩ mũnabii ũrĩkũ ũgũtiga menyemenye arũgame ithenya? Nĩguo. Nĩ bishofu ũrĩkũ ũgũtiga kiburi arũgame ithenya? Ĩ nĩguo. Nĩ mũtumia ũrĩkũ ũkũrũgama ta Dibora kana Esther nĩ ũndũ wa bũrũri wao? Nĩguo. Nũ ũcio ũtigarĩte? Ĩ nĩguo. Nĩ mũthuri ũrĩkũ wa kĩama ũkwamba kuga sande no tũtikarĩa mbũri, Nĩguo. twambe tũrũgame ithenya rĩa anake aitũ? Saimo, kũngĩkwo ũguo, Nĩguo. Ngai nĩ egũtũiguĩra tha. Ĩ nĩguo. Ona harĩa bũrũri ũtembũkangĩte, Ngai witũ nĩ ekũũhonia. Amen. Ndĩrenda tũhoe tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Amen. Na tũkumĩra na Isaya 24 Isaiah 24. verse 19. Isaiah 20. Isaya 24 verse 19. Nĩguo. Ngai nĩ egũtũiguĩra tha. Ĩ nĩguo. Saimo, kũrĩ ũndũ Ngai ekũndeithagia. Ĩ. Andũ othe marekanĩre. Ĩ Na nĩguo. niĩ ndambia nani ndĩ apostle Shadrach, Ĩ. no korwo ndanahunjia haha Nĩguo. ngahĩnga mũndũ, Ĩ nĩguo. no korwo hihi mũndũ he mũndũ ndanahũrĩra thimũ, tũgakorwo tũtinaiguana wega, Nĩguo. no korwo he mũndũ wanahũrĩra thimũ ngaga kuoya, kana no korwo he mũndũ wanahĩtĩria nani ndanamũhĩtĩria. Nĩguo. Ona he mũini wainĩte wa ndaci atĩ ũcio nĩ ndamũrekera. Nĩguo. Ndĩndĩ ainĩte atĩa atĩ Ĩ. ũtũro wothe ndawiga moko-inĩ ma Ngai. Nĩguo. Ũcio wanahĩtĩria nani ndanamũhĩtĩria, nĩgetha tũthiĩ rũgendo. Nĩguo. Hũrĩra thimũ we ũtahũragĩra. Hũrĩra ũcio ũngĩ we ũtamũhũragĩra. Hũrĩra brother yaku thimũ ũmũthĩ ũmwarĩrie. Hũrĩra mamu wanyu mwĩre mami kĩhunjio nĩ kĩrahunjirio twaranĩrie. Hũrĩra pastor wanyu mwĩre pastor kĩhunjio nĩ kĩrahunjirio twaranĩrie. Tondũ waga ũguo onawe ndũgũthiĩ rũgendo. Nĩguo. Ngai atũrathime. Isaiah 24 verse 19. Thĩ nĩ njatũku yatũkĩte ĩkarekania. Thĩ nĩ njatũku yatũkĩte ĩkarekania. Ningĩ nĩ ĩrathingitha mũno mũno. Thĩ nĩ gũthingitha ĩrathingitha ti kwehega ciana cia Ngai. Thĩ ĩratũgũga o ta mũrĩu ĩgathungũthio ũũ na ũũ o ta gĩthũnũ hĩndĩ ya rũhuho mehia ma ũremi wayo. Thĩ ĩratũgũga o ta mũrĩu ĩratũgũga ta gĩthũnũ kĩrainainio ũũ ũũ. Saimo ndiũĩ kana no wĩcirie ũhoro wa gĩthũnũ kĩ handũ kĩrainaina. Ũguo nĩguo thĩ ĩrainaina. Ndiũĩ kana onakorwo tũtirĩ twanyua tũgatũgũga. Nĩguo. Nĩ tuonaga arebi ũrĩa matũgũgaga na ti gwĩtua. Na nĩ mokona aragwa bara, aragwa mĩigua-inĩ, aragwa rũĩ, aragwa siwĩji-inĩ. Maandĩko maiga thĩ nĩguo ĩrathũngũtha. Ndari ũguo nĩgetha hagĩe mũndũ ũkũrũgamia bũrũri. Nĩguo. Ndari ũguo nĩgetha hagĩe mũndũ ũkũrũgamia kĩgongona. Ndari ũguo nĩgetha hagĩe mũndũ ũkũrũgamia mĩciĩ itũ. Nĩguo. Ndari ũguo nĩgetha hagĩe mũndũ ũkũrũgama ithenya-inĩ. Ta tũrĩkĩrie hau. Atĩ mehia ma ũremi wayo nĩ mamĩritũhĩire mũno. Ĩritũhĩirwo nĩ mehia brother. Ona we ĩkambia gũciara o ũru. Ĩritũhĩirwo nĩ mehia. Ĩkambia gũciara o thĩna. Tondũ mehia nĩmo marehaga gĩkuũ. Mehia nĩmo marehaga ruo Saimo witũ. Koguo rĩrĩa thĩ yaritũhĩrwo nĩ mehia ndĩngĩtũciarĩra irathimo. Nĩguo. Thĩ rĩrĩa yaritũhĩrwo nĩ mehia ndĩngĩtũciarĩra ihiko. Nĩkĩo twĩna andũ aingĩ single mother. Nĩkĩo twĩna andũ aingĩ widows. Atĩ mũirĩtu wa mĩaka 30 ũmũthĩ nĩ wa ndigwa. Mũirĩtu wa mĩaka 25 nĩ atigĩtwo nĩ mũrũme. Ũyũ nĩ mwana wa ndigwa. Ũyũ nĩ mwana, ici nĩ ciana cia ndigwa Saimo witũ. Nĩcio nyingĩ bũrũri ũyũ tondũ thĩ ĩratũciarĩra thĩna nĩ ũrĩa ĩritũhĩirwo nĩ mehia maitũ. Ngai arotũrekera ũmũthĩ. Ithuothe Ngai arotũrekera. Mwathani mũnini na mũnene tũrekere no tũiguĩre. Ta tũrĩkĩrie hau nĩguo tũhoe. Nĩguo. Na Ngai nĩegũtũrathima. Amen. Amen. Okay. Akauga atĩrĩrĩ. Uma twendi. Thĩ ĩratũgũga o ta mũrĩu ĩgathũngũthio ũũ na ũũ o ta gĩthũnũ hĩndĩ ya rũhuho. Nĩguo. Mehia ma ũremi wayo nĩ mamĩritũhĩire mũno. Kũgwa nĩ kũgwa na ndĩgũcoka gwĩtira rĩngĩ. Atĩ harĩa kũgwa rĩ, angĩkorwo hatirĩ mũndũ ũkũrũgama ithenya-inĩ. Nĩguo. Niĩ tirĩ ndoiga nĩ maandĩko. Tondũ he mũndũ ugaga nĩ ararathire o maũru. Nĩguo. Atĩ aroigire ũrĩa tũgũkua, ũrĩa he mũndũ ũkoragwo etereire koigo. Nĩguo. Na ndiramenya roho umĩte kũ Saimo. Saimo ma tondũ nĩ ũtũraga ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Nĩguo. Hoera roho nani ndĩũhoe. Mandakwĩra. Atĩ ũkĩaria koigo haha karatambũrũkio, gakarengererwo nĩ blogger. We? Gagaikio, no igua koigo kau ndoiga atĩrĩrĩ, atĩ thĩ ndĩkũrũgama. Nĩguo. He mũndũ ũngĩoya koigo kauge Apostle Kahonoki kuga thĩ ndĩkũrũgama. Thĩ nĩĩkũgwa. Na waya makambia gũcomment arotũma. Shaitani. Tutaisi. Arĩ we Ngai. Taisa. Kitamuramba. Ona maugaga atĩrĩrĩ, Apostle Kahonoki kuga thĩ nĩĩgũthira. Matingi. Niĩ no hoe ihoya ta ndungata. Angĩkorwo mwanaigua ndungata, iguai ciana cia Ngai. Nĩguo. Tuĩkai andũ a kwendanĩra wega. Amen. Tuĩkai andũ a kũrekanĩra. Tondũ ithuothe twĩ mbathi-inĩ ĩmwe. Nĩguo. Na yagwa Saimo, gũtirĩ kuga nĩ pastor. Nĩguo. Niĩ ngũikarĩrwo nĩ mũrebi yagwa. Nĩguo. Yagwa Saimo, gĩkĩ kĩremba, no gĩkuma na ti kwenda. Tondũ mbathi yagwa nĩ yeka atĩa? Nĩ yagwa. Andũ nĩ matige kũrũa. Maandĩko maiga harĩa thĩ ĩkũgwa twaga kũhoya. Nĩguo. Maandĩko maiga ndĩkũerereka rĩngĩ. Nĩguo, nĩguo. Nĩ tũtige mbara, nĩ tũiguithanie ithuothe, Nĩguo. tũrĩ ciana cia nyina ũmwe, wona angĩerereka mũndũ wa Ngai, hũrĩraga thimũ. Ĩno thimũ. Hũrĩra Saimo thimũ. Nĩguo. Hũrĩra Saimo, twekire tabarĩra ĩyo rĩ, ndĩnathiĩ ũũ. Twĩkĩrage hinya, tiga gũkomenti. Saimo ndũgacoka kũrehe mĩkora. Saimo ndũreke hũrĩre thimũ, mũhũrĩre thimũ mũno my brother. Tabarĩra ĩyo ĩngĩ mwarehete rĩ, yahanaga ũũ. Saimo tũngĩka ũguo rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria Ngai atũrathime? Tũngĩhũrĩra brothers citũ thimũ iria ciĩ gĩcagi rĩ, tũcitige gũcionia no macohi, tũciũmĩrĩrie rĩ, tũcionie wendo na tũcihe gĩthũri rĩ, Saimo nĩkĩ gĩkũgiria Ngai atũrathime? Ngai witũ aroringwo nĩ tha. Niĩ ndĩrenda kũhoya. Amen. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ndoka mbere yaku. Nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Tuoka mbere yaku twĩna Saimo Ngai witũ. Kũhĩtũkĩra platform ĩno ya mũrũguo Saimo. Ngai twahoya ũtũrekere. Twahoya ũhonie bũrũri witũ wa Kenya. Twahoya ũhonie rũrĩrĩ rwitũ Jehova. Reke tũtige gũkanĩrĩra na gũikanĩria mahiga. Reke ithuothe tũmenye tũrĩ ahoia muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyĩte Jehova Ngai. Ndagũthaitha ũtũiguĩre tha mũthamaki. Ta ũrĩa atũmwo mathire kũhunjia na kũingata ngoma. Maandĩko maku moigaga magĩũka na mwĩtĩo. No Jesu ũkĩmera matige gũkena ndaimono ciathĩka. Gĩkeno magakĩona mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ o hĩndĩ ĩyo maroiga ũguo wonire Saitani ahiũka mbere yao. Ngai tũhe kwĩnyihia ũtwehererie kiburi mũndũ na ũrĩa ũngĩ kuma thĩnjĩri athuri a kĩama atumia na anake na airĩtu. Ngai kũrogĩa na thayũ na ngwatanĩro na nĩgetha bũrũri witũ ũhone, nĩgetha ikuũ ici ithire, mĩrimũ ĩno ũtorio, ciana citũ ciume mathĩna-inĩ, ciume lesbian na gay, ciume njera. Ngai moke magũtungate. Twakũgoca ndadi na twagũtũgĩria na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Thank you mũno. Thank you mũno, Ũhoro ũcio Apostle. tũkũũkinyia hau na ti ũhoro wathira, nĩ mathaa mathira. No tũgathiĩ na mbere na ũhoro ũyũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na no tũrehoka Ngai nĩ egwĩka wega na nĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ Saimo na ithuothe twendane. Wona ngĩtungumana njoya na nĩ tondũ ngĩtungumana nguoe na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Hallelujah. Thank you mũno Apostle nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Amen. Na ngwĩciria we Ngai arahete ndũmĩrĩri ĩyo no amĩrehe ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo mekuo na ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Amen. Na Ngai arogũtũria mũno mũno mũno. Amen. Na tondũ mũnabii wa ma no aragia ũtarĩ na guoya. Ngai agũtũrie na akũgitagĩre mũno na akũhithage. Amen. Niĩ nguga Ngai akũrathime na ona wakĩhũrwo tondũ rĩu nĩ njũĩ no ũkuona tũmĩario twaikio. No ngũigua. No rĩu ndũmĩrĩri ĩyo tondũ nĩ yagĩkinya rĩ. Amen. Arĩa akũigua nĩ maigue. Na ithuĩ tũtingĩtetera tũtikahũrwo. Nĩguo. Saimo mũndũ ũrĩa wathondekire Apostle Kahonoki nĩ mũũru. Ona ingĩmũthĩnjĩra. Nĩguo. Ndĩmwĩtĩre gwakwa thigũkũ. Ndangĩũka. Ona akorwo nĩ egũka, angĩrĩa akiuga wereke ndĩe, no nĩ njũĩ ũrĩa mũũru. Nĩguo. Koguo akĩrĩkia kũringa frame ĩyo, angĩkona no mũndũ agĩtũthĩnjĩra. Akwendaga gũtũraga. No agĩtũthĩnjĩra atũhake. Rĩu mũndũ ũrĩa Saimo atuire wĩ mũũru. Nĩguo. Ma atuire na ngoro. Na mũndũ ũrĩa waiguire kĩũndũ gĩaku agĩkwĩrĩra ngoro. Ma ndarĩ hĩndĩ agakwenda. Nĩguo. No haha tũkaga nĩ tondũ nĩ tũĩ. Tũtiagaga mĩoyo ĩtwendete. Amen. Ngai witũ arathime arĩa marũgamaga na ithuĩ. Nacio matũhoyagĩra Saimo Ngai aromwĩka wega. Amen. Na inyuĩ mũtũkiragĩrĩria tondũ tũrĩ o andũ. Paũlũ aroria atĩrĩrĩ, ũingwĩka atĩa nyume ruo-inĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũhinyagĩrĩria. Nyendaga gwĩka wega ngekora ndĩ ũru-inĩ. Saimo maitho maya no monaga, matũ maya no maiguaga. Na nĩ ngũgoca Ngai Saimo. Ti gwĩtetera, no nĩ tũkenagia Ngai hau hanini tu. No na hau tugaga Yesu nĩ Bwana. Ithuĩ tũrĩ arũme. Na mĩaka ĩno twĩ nayo. Hau hani. Nona kĩrema kĩu wohire hani. No ĩgakweithia muoyo. Tondũ ũbatiĩ gũkorwo wĩna ngũbia, rika rĩaku rĩ thigara rĩranyua, rĩrathiĩ ndaci, kaũndũ kau kanini twĩkaga. Na mĩaka ĩno twĩ nayo. Na Saimo nĩ rĩu mĩaka itũ rĩu nĩ hĩndĩ andũ maraburudĩka. Nĩ wega. Koguo ona ndagĩka icio tũheaga Ngai nĩ njega. Namba ya thimũ no ĩrĩ ĩmwe. 0721 961 047. 0721 961 047. Thank you so much Apostle. God bless you so much. Amen. Na ũgĩũka gũkũ kaingĩ. Nĩguo nĩguo. Na inyuĩ erori Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na nĩ tũmwendete mũno. Thank you.